maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Rwĩmbo rwa gũtongoria he maguta tawa-inĩ. Studio, he maguta tawa-inĩ. Inai
mwĩtagĩre ngoro nĩ gũkorwo ihumo cia muoyo nĩ thĩinĩ wayo ĩrĩ. Kei tũhoe. Mũthingu na mũigwatha nĩ tuoka mbere-inĩ ciaku Jehova tũkĩambararia rĩtwa rĩaku inene Mwathani na tũkaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ũguo watũiga wiki ĩyo yothe Mwathani twarĩ gũkũ Sunday na rĩu nĩ twacoka Sunday ĩngĩ. Tũngĩkiuga atĩa Mwathani tiga twambararie rĩtwa rĩaku. Mũthamaki mwega tũkĩambĩrĩria service ĩno nĩ tũreta roho waku mũtheru oke akorwo hamwe na ithuĩ twambanĩrĩrie wega Mwathani gĩtagatĩ kĩega ona kĩrĩkĩrĩro kĩega gatũrũme ka ũthingu. Na arĩa Mwathani menjĩra magĩũka Jehova harĩa marĩ hiũha nyarĩrĩ ciao nĩgetha moke twambanĩrĩrie hamwe na nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe gatũrũme ka ũthingu. Na rĩrĩa tũrĩrĩkia Mwathani no tũriuga nĩ wega nĩ igũrũ rĩa mũrũguo Jesũ Kristo arĩ we Mwathani na nowe mũhonokia witũ nĩkĩo tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Praise and worship. Tupigie Bwana Yesu makofi. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema Bwana. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Apewe sifa ni Bwana wa mabwana, apewe sifa ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Tumulukieni Bwana wa mabwana, tumulukie ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Gai wako, Gai wako, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Wabarario we wa magegania, wabarario, wabarario, wabarario we wa magegania. Orogerwa we wa magegania, orogerwa, orogerwa, orogerwa we wa magegania. Ugererio we wa magegania, ugererio, ugererio, ugererio we wa magegania. Ndori kumudero cio nowe, ndanianirwo tatũ mwaki-inĩ, nongeini mainĩra mĩrũthi, nĩwanjamũrire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, gũgũkĩgiria niĩ ngakwĩra kuo. Mwenyeria yote makwete ngoro, maracũria maitho mao mone, wĩhoto wao nĩũthundũkĩte. Nĩwanjamũrire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, gũgũkĩgiria niĩ ngakwĩra kuo. Ũtoria maĩ mathereraga, na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka, ũtukũ warĩ wendo ta kĩroko. Nĩwanjamũrire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, ũgũkĩgiria niĩ ngakwĩra kuo. Akahuruja thũ agacirurumĩria ma, rurumĩ mbura ya mbembe ona ma.
kunino Megosia kwa wega maguruma Kwa ihenya gatengera tatwanyika Ya mugoma Mahoreria na niwe umakareria Tawa wao murugutera yakune Kinyaneru niwe goyare muigiri Tanagia nawe Wahoti nigwadikae kuninwa Megosia kwa wega maguruma Kwa ihenya gatengera tatwanyika Ya mugoma Chago na vigelegele kwa Bwana Yesu. Morukune wata. Laga hoti jera yakwa umetua. Gano galo nigene yakwa. Yaiga kundura ni udoido. Lete wari Yojaga motara. Wao hoti negwadika ekunino. Nedos yakwa uega maguruma. Kwa ihenya gatengera tatwariga ya mugoma Kaido dioa Ekobo enego kaera Iyo ya ekono de mwatu Kaiye direra gedidio kenete Direra gedidio kenete Direra gedidio kenete Usaja mure koro ya kwa Kaiye direra gedidio kenete Oyo ya bataira ne modo Wewa motirera gedini Kai Wamoeire mwana Samuel Odirera gedidio kenete Direra gedidio kenete Usaja mure koro yakwa Kai direra gedidio kenete Watirera saragedi Watirera koro wake Wake waere mana isaga Kai oke mwara urera medeko Odirera gedidio kenete Direra gedidio kenete Usaja mure koro yakwa Kai direra gedidio kenete Mahoya, Mahoya, Maria Mato ya Mahoya, Gero Idaine, Maiboku, Gaina Ilikane Tadwake, Tatoire Todaga Molobi, Yana Rewae, Tatoire Toirage Yagokwa, Mahoya, Mahoya, Maria Mato ya Mahoya, Gero Idaine, Maiboku, Gaina Ilikane Tadwake. Matomire baramwa tukanirwa Yego maruma Jehova kimerara di moi Mahoya Mahoya Maria Mato ya Mahoya Gero Idaine Maiboku Gaina Ilikane Tadwake
Jehova nä amu gå tirä ngai å ngä tawe mwathani nä kä o twathengerera gä tä-inä gä aku kä a å nene tå kiuga nä ma wä må theru må heani wa thayå Jehova thayå no twethe njä ra-inä ciothe na wage no Jehova twahoya thayå kumana na kå rä we ngai nä tå kå wona rå cinä rwa å måthä twacemania haha kwä mweri wa 10 ngai tå gä å ka kwambararia rä twa rä aku tondå tå rutä te kuma Januari nginya må thenya wa å måthä Jehova tå kaiga ti å hoti na ti nä hinya witå Jehova no nä guoko gwaku na rä a guoko gwaku kwä wä ra-inä mwathani nä tå hotanaga twaiga ngumo no goci iro gå cokerera Jehova twakiuga we nä we Jehova Adenai we Jehova
Jehova Nisi, we Jehova Harafa ndihonagia mĩrimũ yothe. Turaiga we Jehova Elohima mũthamaki mwega. Turaiga we Jehova Hesenu ithe wa kĩgongona. Ona Eragiba nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku mũthamaki. Ona Jehova Marathana wa Jehova Kam. Turambararia rĩĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tukiuga nũngĩ tawe tiga we ũtũũraga igũrũ. Mwathani tiga nĩ mũtũũrĩre witũ tũkũnete kũrĩ we. Jehova tũngĩwĩigĩte ngiraũndi ingĩ ciothe cingĩrĩ cia kwenyenyeka. No rĩu tũrũgamĩte nĩ ũndũ wa hinya waku Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci ciothe nĩ ciaku Ngai. Ihinda rĩrĩ na ndagĩka ĩno Mwathani, Jehova tuoka mbere yaku. Mũthamaki twĩna mabataro maingĩ twaingĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Wiki ng'ima Mwathani nĩ tũthiĩte through Jehova. No he maũndũ Mwathani matũkorete. Ona mweri ũrĩa ũrathirire Jehova he maũndũ matũkorete. Na maandĩko to maraiga thikũ nĩ ikinyagĩria thikũ iria ingĩ maũru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twarũgama kĩgongona kĩa ũmũthĩ. Twaiga gũtirĩ maũru megũtũbuata. Gũtirĩ maũru megũbuata ciana citũ. Gũtirĩ maũru megũbuata bamĩrĩ citũ. Tũkĩrũgamia ikuũ ciothe Mwathani, cia ciana na cia ciari Mwathani Jehova Ngai. Ona ciana kĩona cia airĩtu ithe wa kĩgongona. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Mwathani nĩ ũgũka na nĩ ũgũtawara. Thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Mwathani ũgũtawara thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ. Nĩ ũgũtawara thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jehova, mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, ũrotuĩka wa gũtĩka over Jehova Ngai. Kona ciothe inya Mwathani cia bũrũri, mũthamaki rĩera-inĩ Jehova, ona thĩ nyũmũ tĩĩri-inĩ Ngai, ona maaĩ-inĩ ona rĩera-inĩ Jehova, ũrotuĩka wa kũgitĩra Jehova Ngai. Nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi wa ma Jehova. Ũrĩguo uga thĩinĩ wa Psalms 23 Mwathani, atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wa ma. Ũrotũrĩithia ta bũrũri Ngai, ũrotũrĩithia ta bamĩrĩ Jehova, ũrotũrĩithia ta kanitha Ngai mwega. Arĩithia kĩothe nĩ a mũcara bara. No we Ngai mũtũũra muoyo, ũtwendete na ngoro yothe Jehova, na ũgatuĩka ciana, ũgatũtua ciana ciaku. Tũrotũũra tũkũgocaga Mwathani, ũrogĩa kanya ngoro-inĩ itũ ta kanitha ithe wa kĩgongona. Nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku Mwathani, igũrũ rĩ mĩgendere itũ Mwathani, igũrũ rĩ mĩarĩrie-inĩ itũ Jehova, igũrũ rĩ mĩonere rĩa maũndũ Jehova, nĩ tondũ nĩ ũhotaga mothe. Tũrahera mbere yaku Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai wa kuohera, nĩ tondũ wathire mũtharaba-inĩ ũtuohere mehia, wathire mũtharaba-inĩ ũkuue mahĩtia maitũ, wathire mũtharaba-inĩ Mwathani ũkuue mĩrigo itũ. Jehova, nĩ tũkũnete mũthenya wa ũmũthĩ, wĩihũirwo nĩ tha nyingĩ Ngai. Reke tha ciaku itũkinyĩre ũmũthĩ, reke tu tha ciaku icere bamĩrĩ-inĩ itũ, reke tha ciaku icere kanitha-inĩ ũyũ witũ Mwathani. Tũihũrie rĩngĩ Ngai, tũhe second chance Mwathani Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocetwo. Nĩ tũkuuga nĩ wagĩrĩire nĩ kũgocwo Jehova. Twĩ mweri wa 10 Ngai, number 9 is your number, 10 is your number Jehova. Namba 10 Mwathani nĩ kuuga Mwathani nĩ responsibility Jehova. Nĩ njuti ũtũhete Ngai, mũthamaki cia kuoya kanya. Musa wamũnengera maathani Mwathani, akĩũraga mambera Jehova Ngai, ũkĩmwĩra thondeke mangĩ nĩgetha akorwo na wĩigĩrĩrĩku. Mwathani, reke tũgĩe wĩigĩrĩrĩku thĩinĩ wa mweri ũyũ Jehova. Reke tũtuĩke ahoi, reke tũtuĩke ũkie kanitha Mwathani, reke tũkũhe kanya, reke tũgĩe handũ ha gũkwĩnyihĩria, reke tuoe njũte iria ciĩ citũ. Twĩna gĩthurano mweri ũyũ wa 10 Ngai, mũthenya wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa megũthurwo twamaiga moko-inĩ maku, reke Jehova roho waku ũcere arĩa wĩthuurĩire wĩitĩrĩirie maguta, nĩgetha matikanoge rũgendo-inĩ. Reke marute wĩra Mwathani, kũrĩ Mwathani meho mekũhumũka Jehova Ngai. Ũromarathima o tũrĩa Ezekieli aroria rũthingo-inĩ akiuga ririkana Mwathani Jehova, ririkana ũndũ maneka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩcemanio manacemania Mwathani, kũngĩ magacererwo Ngai, kũngĩ manathiĩ ũtukũ Mwathani Jehova, manakinya mũico ũkamahe hinya rĩngĩ marathime na bamĩrĩ ciao. Ririkana ũndũ maneka mangĩgakorwo hatĩka-inĩ, ũmaririkane mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai. Mwathani, arĩa mekuoya jukumu icio Mwathani Jehova, mahinya wa gũthiĩ na mbere, mahe hinya wa kũruta wĩra Jehova, mongerere hinya, maheithie vĩva Mwathani, matigakinya mũico Ngai, nĩ tondũ nĩwe maratungata. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩgocetwo. Ririkana ciana citũ Mwathani, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Ihinda rĩrĩ mahingĩte, gũtirĩ ũkuona ũũru. Twatangatha gũtirĩ ũkuona ũũru, twatangatha gũtirĩ ũkuona ũũru, twatangatha mĩero mĩega, twatangatha mĩere mĩega. Matikũgĩa mĩrimũ Ngai,
matikorwo mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ihinda rĩtuoya hinya na wathani, twavunja magongona marĩa mabuataga bamĩrĩ citũ, marĩa mabuataga ciana citũ, marĩa mabuataga bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia kĩgongona kĩa Jehova Nisi, twambararia kĩgongona gĩaku Ngai kĩrĩa kĩ hinya kwĩ magongona mothe, kĩrĩa kĩininagia foundation ciothe cia ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ twahoire na tũkiuga nĩ tũrĩrĩte mũno, nĩ tũthikanĩte mũno Mwathani, tũkiuga ũrehe gĩkeno. Jehova nĩ ũrehete gĩkeno thĩinĩ wa kanitha ĩno. Kwĩna mohiki Mwathani, ciana citũ nĩ igwĩka mohiki, anake aitũ nĩ megwĩka mohiki, yuthi nĩ igwĩka mohiki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa kĩngĩmagirĩrĩria nĩ twagĩbunja Mwathani, twaiga Mwathani tũtigũconoka, ciana cia athuri a kanitha matigũconoka. Mwathani kanitha ũyũ ciana ciao citikũmaconora Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tuoya hinya na wathani, twaiga nĩ tũgũthiĩ na mbere, kĩrĩa gĩothe kĩairwo nĩ ngoma twaiga nĩ gĩgũcokio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndoya hinya na ndahingũrithia kĩndũ gĩothe Mwathani kĩohetwo athuri arĩa 25 maiga tũtigwaka Mwathani, maiga ciana citũ itigũthoma, maiga mawĩra maitũ matigũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Through the fire of the Holy Ghost twacina maroho mothe, twacina wĩra wothe wa Saitani, twaiga twamũiga magũrũ-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twamũtunya matharaita thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ itikũnyua njohi, ciana citũ itikũhũra ũmaraya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahingũrithia mawĩra, twahingũrithia irathimo, twahingũrithia favor in the mighty name of Jesus. Nĩ tondũ Ngai wĩ hinya na nĩ tondũ nĩ wĩiguaga. Mĩciĩ itũ twaiga ĩthiĩ thayũ, mũthuri na mũtumia magĩe thayũ. Mwathani twaiga spiritual breakthrough, twaiga financial breakthrough. Angĩkorwo thamaki nĩ ĩrarutire mbeca Mwathani thĩinĩ wa kanua kao, Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kũrĩa mbeca citũ ihithĩtwo, kũrĩa inyitĩtwo mateka, nĩ twacihingũrithio mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtigũtũũra na mathirĩ, tũtigũtũũra na marũni, tũtigũtũũra tũrĩrĩte. Mweri ũyũ nĩ wa gĩkeno, mweri ũyũ nĩ grace yaku Ngai, mweri ũyũ nĩ wa speed yaku kuma mũthenya wa mbere nginya mweri wa 31 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Monday ciothe 4, Tuesday ciothe 4, Wednesday ciothe 4, Thursday ciothe 4, Friday 5, Saturday 5, Sunday 5. Twaiga irathimo, twaiga favor, twaiga favor, twaiga favor, twahingũrithia favor thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Satani waralaya, Saitani wĩ mũhote, twagwĩtĩria mwaki, twakũrũgũingata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani ta ndungata yaku tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndahingũrithia ithima. Kĩa mbere nĩ gĩathikirwo, gĩa kerĩ nĩ gĩathikirwo, twahingũra gĩa gatatũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Oh yes Lord, nĩ tondũ we Ngai wekaga. Ikorokia hinya waku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ikorokia hinya waku mũthenya wa ũmũthĩ. Mũhunjia kĩhunjia Ngai, mũitĩrĩrie roho waku, reke ahunjie kĩrĩa Mwathani gĩgĩaku. Mwathani mũhe hinya, mũhe revelation thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ mothe megwĩkwo, Mwathani elders aitũ makorwo na maũndũ maritũ. Mwathani mũbango wa kanitha ũyũ makĩũbanga Ngai nĩ kwĩrutĩra merutagĩra. Twametĩria hinya, twametĩria hinya, twametĩria wisdom, twametĩria gũthiĩ na mbere. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩhiũ Ngai. Mwathani maroho mothe makĩgeria kũmokĩrĩra nĩ twamabunjabunja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twamakabana bamĩrĩ ciao, twaregana iteration, twaregana na ataki ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maiyũria mĩhuko yao Ngai nĩgetha rĩrĩa megũtũtongoria Jehova the flow ĩgoka magatũhe kĩrĩa menakĩo. Wamahe financial breakthrough, ona ithuĩ nĩ tũkũgĩa Ngai. Wamaihũria kiugo Ngai, ona ithuĩ nĩ tũkũgĩa Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩĩa Ngai tondũ iguaga no kahingia. Mwathani ũrotwarana na ithuĩ, ũrotwĩka maũndũ manene mamagegania. Twaiga aciari aitũ matigũkua rĩngĩ, nĩ tũmathikĩte kũigana, twaiga matigũkua rĩngĩ. Mwathani mũndũ na mĩaka 100 rĩmwe nĩ moyuthi harĩwe, twaiga nĩ megũtũũra. Mwathani nĩ twana ihũa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrokumagia ũrambararaga na ũraneneha nĩ tondũ wĩ kĩhoti, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ
twahana twacokia ngatho baba itũũra igũrũ. No tuohere mehia maitũ o na ndũgatũtware magerio-inĩ, no tũhonokie nĩ ũndũ wa makinya maku. Ũcio mũrigainie nake ũmũhe smile no mũrie kana nĩ arathimwo. Tigũikara tũrakarĩte twĩ nyũmba-inĩ ya baba na nĩ tũkũinũka tũrĩ arathime tũkiuga nĩ tũrĩkie irathimo nĩ kũihũrĩrĩra. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũigua tũkĩinĩrwo nĩ ikundi itiganĩte na tũkwambĩrĩria na mũsamaria, na mathaa matirĩ mwena witũ, mũsamaria mũngĩrĩ haha. Na hĩndĩ ĩyo Greater Life Ministry meharagĩrie. Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Mũsamaria Board, na arĩa matoĩ ũhoro wa Mũsamaria Board nĩ gĩkundi kĩrĩa gĩthiaga gũteithia arĩa mena thĩna, arĩa matarehota, atumia, ndigwa, ciana cia ndigwa, na nikio twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhoya support yenyu, tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ mũkorwo mũgĩtũrathima na indo cianyu na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Agana maitho arĩa thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai, arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa me thĩna ta marũgaine, tondũ nĩ Jehova arathamaka, tũtiumbũraga kũhotwo, tumbũraga tũrĩ ahotani, tũtiumbũraga gũthira tondũ twĩtĩkĩtie gũtũũra nao. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa me thĩna ta marũgaine, tondũ nĩ Jehova arathamaka. Gĩthikia Ngai nĩ gwatũmire Danieli arare irima-inĩ rĩa mĩrũthi na rũcinĩ, akiumĩra arĩ mũgima, niĩ nĩ ahonu. Arĩa athĩni rĩu nĩ moige, nĩ atogu, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa me thĩna ta marũgaine, tondũ nĩ Jehova arathamaka. Rĩcua rĩũkĩrire Toma, ũkahutia irema ciakwa, na gũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro wakwa na matonete. Ĩni arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa me thĩna ta marũgaine, tondũ nĩ Jehova arathamaka. Wĩtĩkio nĩguo tũmenyithagia,
Mwathani agocwo hurira Mũsamaria rũhĩ rũngĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa Greater Life Ministry. Karibuni. Mwathani agocwo kanitha. Gĩkundi kĩ haha mbere yanyu gĩtatwo Great Life Concern Ministry, mimi mwenyewe njĩtagwo Solomon Gitau. In short twĩtaga GLC. Ithuĩ tuoka gũkũ tondũ nĩ tũkwenda gũcokia ngatho haswa ona kwĩ ministry ĩno ĩkũrũgamĩte haha mbere just shortly before us, tondũ wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wĩra wa gũteithia arũme agima arĩa maikaraga mĩta-inĩ cocoro-inĩ, arũme aya twĩtaga cũkũra. Nĩwona katika kategori ya cũkũra nĩ gũkoragwo kategori nyingĩ. Nĩ kũrĩ ciana na gũtirĩ mũndũ haha ũngiuma na harĩa nja wone kana cũkũra-rĩ ũtegũgateithia, ũgaikarie kĩbaũ, ũgaikarie tũmaĩ twa kũnyua. Kana ona wauma na gũkũ nja na wone mũtumia cũkũra no ena mwana mũgongo, nĩ ũgũthiĩ harĩa na nĩ ũkũmũhe kĩndũ gĩa kũrĩa, karia kana mũgate. No wacemania na mũndũrũme mũgima wĩna nderu na matangari make agĩkumĩrĩra ũguo, 90% of you nĩ muora na mũtikwenda ũhoro ũcio rĩngĩ. But we want to thank God for andũ arĩa magĩkoretwo thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ na kanitha-inĩ ĩno, arĩa manyitanĩte na ithuĩ thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa kũruta arũme ta acio barabara-inĩ. Niĩ mwenyewe ndarĩ cũkũra na tiga nĩ tha cia Ngai na andũ mandeithirie ndingĩahotire kuma. Arũme aya othe ũrona haha, kila mmoja wao arĩ cũkũra na nĩ andũ he ũmwe wĩ haha na warehirwo no gĩkundi kĩu kiuma haha mbere, na ũcio nĩwe kwenda kũmũ-introduce. Mwahota gũkorwo na inyuĩ nĩ mũramũmenyaga e cũkũra gũkũ tondũ aratũraga e cũkũra gũkũ Kayole. John, tebu toka hapa mbele. Mwahota gũkorwo ũyũ mwana muona gũkũ. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kũmarĩtwo njĩtagwo John Ng'ang'a, na nyumĩte Laikipia no ndokire gũkũ ũguo ndĩ cũkũra. Ndarĩ na siraha mũno, bĩci yakwa yarĩ na siraha ũguo. Nĩho ndachembaga, nĩho ndekaga maũndũ marĩa mothe ndekaga. Na guoko kwa Ngai nĩma ndonire kwĩ hingo ndakinyire hau ngĩgucĩrĩrio mũno, na hingo ndanyuĩte kandũthũ, ngĩgucĩrĩrio mũno ngĩũka gũkũ ũguo. Ndokire ngĩikara harĩa mũrango-inĩ na ngĩkoma kwanza, ngĩrigwo rĩu ndagĩũka kanitha atĩa. Nĩ Ngai hau. Na niĩ ngũcokia ngatho kuga atĩ ndanyitirwo guoko ngĩũrio kana nĩ ngwenda kũhonoka, ngiuga niĩ ndĩrenda kũhonoka. Na ngĩũka hau ngĩikara hau haha mbere ya madam ũcio ũikarĩte ngĩcũnga. Mithe kĩenderea na mbere ngĩigua rĩ haha nĩ ihinda rĩaku rĩa gũka hau mbere, ngĩigua rĩngĩ haiya Ngai gũkũ karĩ kũ, ngĩmaka. Ndoka haha mbere ngĩamũra ngiuga atĩ Ngai nĩ mũnene tondũ ndiauga niĩ no njoke bomu. Niĩ ndaugĩte maica makwa marĩtũra o kagundu-inĩ, kagunia-inĩ magũchembaga, na rĩu ndĩrona rĩ Ngai nĩ ekwenderea gwĩka maũndũ manene. Thank you. Mwathani agocwo. Ngwĩciria he arĩa makĩmũmenya, but nĩ ũndũ wa mathaa tũtikũhota kũheana testimonies, personal testimonies citũ, but later on nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania na inyuĩ. And also I just want to announce tũrĩte kugĩte first service, story yakwa nĩ ndaihu, but if you also wish to support us, he copy of my book. Niĩ rũgano rwakwa rwakorirwo rĩ rũraihu nginya ngĩrwandĩka ibuku. Ibuku rĩu rĩtagwo Chokora, My Life as an Addict. It is also available for sale. Koguo ithuĩ no rwĩmbo tũkũmũinĩra rwa kũmũcokeria ngatho, atũmwĩre Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na cũkũra icio mũngĩthiĩ na mbere gũciteithia, mũririkane atĩrĩrĩ, ona ciana cianyu ciahota kũingĩra hau, tondũ noho ona ithuĩ twaumĩte o mĩciĩ
ai cukura ici tikoragwo ciguĩte kuma igũrũ ndarĩ mũthomu ndaumĩte bamĩrĩ ndongu no ndagĩka ya mũico ndekorire ikũnia-inĩ nĩtũmateithia arũme acio mena kũu nja Ngai amwĩke wega Ngai amũrathime Mungu awabariki. Haleluya. Bwana asifiwe. Si kwa nguvu zetu lakini ni kwa nguvu za Mungu pamoja na support yenu. Pigeni makofi. Mwamba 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 Yesu ndiye mwamba. Sema mwamba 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 Yesu ndiye mwamba. Oh mwamba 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba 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 oi mwamba mwamba Yesu ndiye mwamba. Oh na vijana wote watasimama msingi wao ukiwa kwenye mwamba. Mwamba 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 Yesu ndiye mwamba. Oh tutaishi na Yesu. Oh tutaishi na Yesu. Oh sisi wote tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaishi na Yesu. Oh tutasifu milele. Tutasifu milele. Oh sisi wote tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutasifu milele. Oh tutaruka milele. Ruka ruka tutaruka milele. Oh sisi wote tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaruka milele. Oh tutasifu milele. Tutasifu milele. Oh sisi wote tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutasifu milele. Haleluya. Amen. Mungu awabariki na awatende mema. Ngai tumahũrĩre rũhĩ rũngĩ tuona Ngai witũ nĩekaga. Jehova ndaroraga gĩthithi aroraga ngoro ya mũndũ. Korwo aroraga gĩthithi ndangĩona cũkũra angĩona mũndũ ũrĩa ũroneka ta acainĩte. Ngai witũ amũrathime. Greater Life Ministry tũkũigua kwaya itũ ĩgĩtũinĩra kwaya ngĩrĩ haha.
Tũhũrĩrai kwaya rũhĩ rwega. Nĩtwarĩkia kĩbindi kĩu kĩa wĩini. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kumbũra wĩtĩkio witũ na kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Elder Dorcas. Tũhoe hamwe. Tumbũre wĩtĩkio. Tumbũre wĩtĩkio. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo wake wa Mungu mwathani witũ. Naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo moyo ũtagathira. Amen. Kama tuko na watoto, it's good waletwe wale wadogo nigetha marepresent arĩa angĩ. Twana tũrĩa twĩkuo tũnini tũnyitĩtwo na moko tũrehwo kĩgongona-inĩ nigetha tũrũgamĩrĩre tũrĩa tũngĩ tafadhali. Na kama hatuna tuombeni. Haya. Tũhoe. Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa ciana iria ũtũhete. Nĩtũĩ ciana nĩ iheo ũtũhete tũkũroragĩre mũthamaki mwega. Na nĩkĩo Jehova Ngai tuoka kũmarehe mbere yaku nigetha ũthiĩ na mbere na gũtũhe hinya, nigetha ũthiĩ na mbere na gũtũhotithia kũmaroraga na njĩra iria ciagĩrĩire mũthamaki mwega. Mũthamaki wa thayũ nĩtũracokia ngatho nĩ tondũ wa kana o gothe ga kanitha ũyũ mũthamaki mwega. Nĩ tondũ wa kana o gothe karĩ na kũu nja mũthamaki mwega. Nĩ tondũ wa kana o gothe gaciarĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ twacokia ngatho because they are gifts from you, O God. We glorify your name, dear Father. Nĩ tondũ wa iheo icio ũheanĩte. Na ithuĩ ta aciari mũthamaki mwega twarũgama tũrepresentĩte aciari aingĩ a bũrũri ũyũ ona aciari aingĩ a thĩ mũthamaki mwega nigetha tũrũgamĩrĩre mũthamaki wa thayũ gũkwĩra atĩ nĩ tũkwenda hinya, gũkwĩra atĩ nĩ tũkwenda kũhotithio nĩwe kũmarora na njĩra iria ciagĩrĩire. Ndũmwe tũramenya nĩ atĩ tũtingĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ, na nĩkĩo tũrahoya hinya na ũhoti waku Ngai. Mwathani, twahoya wisdom, twahoya knowledge, oh it may impact in us, oh dear Father. Na nigetha tũhotage Mwathani Ngai kũrora ciana ici, gũcitongoria, gũcionereria maũndũ marĩa ũngĩenda mũthamaki mwega. Twacokia ngatho Jehova nĩ tondũ nĩwe ũratwĩra atĩ ciana nĩ mbegũ, na nĩ tũĩ ngoma atampaga na mbegũ nigetha ndĩkanakũre, nigetha ndĩkanatuĩke kĩu wendaga mũthamaki mwega. Na nĩkĩo rĩu twahoera ciana citũ as the seed that you have given unto us, O dear Father. Twadecree mũthamaki atĩ mbegũ ici nĩ igũkũra, mbegũ ici mũthamaki mwega itikarũmwo nĩ kĩgunyũ along the way, itikagũithio, nĩ ikũrũgama na nĩ igatuĩka cia gũciara matunda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ maũndũ merĩ tũkwenda kũhoya mũthenya wa ũmũthĩ, that your kingdom shall be impacted in their lives. Atĩ ũthamaki waku Ngai rĩ ũrotuĩka wa kũingĩra thĩinĩ wa ciana citũ, nĩgetha nĩ tondũ rĩrĩa ũthamaki waku ũngĩingĩra thĩinĩ wao, ũthamaki wa ngoma ndũngĩona kamwanya, ũthamaki wa nyui wa njohi ndũngĩona kamwanya, ũthamaki wa drugs ndũngĩona kamwanya, ũthamaki wa ũremi ndũngĩona kamwanya, ũthamaki wa rebellion ndũngĩona kamwanya. We pray for your kingdom to be impacted unto their life in the name of
Jesus Christ. Twahoya terere muthamaki wendi waku wikike thiini wa miturire yao. Twakanja wendi wa andu, wendi wa tho ni twawakanja iguru ri miturire ya ciana citu. Wendi wa rimo ni twaukanja, ona wendi witu ni twaurega. But we pray for your will to be done upon their life, oh dear Father. Ne tondu wendi waku wekika, their purposes shall be fulfilled in the name of Jesus. Ne twamahitha thakame-ini ya gaturume Jesu Kristo. Twahoya twaranage nao Ngai o injiria mari. Ne twahoya manyite na guoko gwaku Ngai. Ne twahoya matongorie tondu aria wetongoreria matihotagwo. Twadecree ciana citu itikuhotwo, itikuhotwo maturire-ini, itikuhotwo mathomo-ini, itikuhotwo ni ngoma. We decree that they are conquerors in the mighty name of Jesus Christ. Nimekuhotana githomo-ini, nimekuhotana miturire-ini, nimekuhotana magerio mothe maria mokaga. Ni tondu twauga atiriri Jehova, taria kiugo giaku kirauga thiini wa ibuku ria Psalms 119 and 105 ati kiugo giaku nikio tawa wa maguru maitu na nikio theri njira-ini citu. Kiugo kiu kirotwika gia gutwaranaga na ciana citu, uromang'orekera njira-ini ciao Mwathani, uroria utheri waku maundu-ini mao, in every step that they take into their life, oh God. We pray that, God, you shall accompany them. We pray, God, that you shall walk together with them in the name of Jesus. Niwega Ngai ni tondu wa tamu ng'ima iria mathomete na riu magakinya hindi ya kuhinga. Twahoya matuko mau manini tuguikara nao, ati Ngai ni ukumagitira, ati Ngai ni ugutuhe ona ithue ciugo cia kwaragia nao, ciugo mareririkanaga riria megucoka thukuru thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ni twacokia ngatho ona ni tondu wa arutani aria mathomithagia ciana. Many are the times that we ignore the work that they do, but this day, dear Father, we want to remember them, and we pray that, God, you shall remember them. You shall grant them, Jehovah, wisdom. You shall grant them grace to walk along with them in the name of Jesus Christ. Rathimari mo Mwathani, mairigere Ngai, mahewendo munene wa kwendaga ciana citu, wa guciaragiria irathimo thiini wa ritwa ria Jesu. Twadecree ciana citu ni ndathime, twaririkana iria ciothe Ngai itari na kirigiriro, iria ciena kuhunja itari gia kuria, ciana iria ndwaru muthamaki mwega, ciana iria hinyiririe Jehova. We pray for your power that elevated, that God, you will uplift them up. Those who are sick, you shall heal them. Mateithie Ngai tondu we nowe ungihota, na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Thank you, Elder Dorcas, nĩ gũtũtwara wega ũguo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra maũndũ marĩa me mbere itũ tũgĩtongorio nĩ Elder Mutonga. Goco tugeithania irera-ini. Thank you. Nĩ kahinda ga kũmũmenyithia maũndũ marĩa me mbere itũ, no itaneka ũguo nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ handũ-inĩ ha chairman na the council of elders wa kanitha ũyũ ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mweri 3 mweri wa 10 na nĩkĩo kiumia kĩa mbere kĩa mweri ũyũ, na indeed nĩkĩo kiumia kĩa mbere kĩa mwaka witũ wa kanitha ũrĩa wanjĩrĩirie mũthenya wa Friday mwaka wa 2021 2022. Twĩ thĩinĩ wa a new year, na koguo Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũgĩũka mũthenya wa mbere kiumia kĩa mbere kanitha-inĩ. Nĩ tũkwenda still kũ recognize ageni aitũ, na koguo gĩkorwo wĩ hau ndũrĩ wakorwo hamwe na ithuĩ, nĩ ngũkũhe kanya gaka ũhote kũrũgama nĩguo tũhote gũkũ invite officially. Ageni aitũ tĩkĩrai kũrũgama, tũrũgamei
twina wageni iturugamei ona twina mukurino kuria iguru ni ahurirwo makofi. Thank you wana kwaya, tukaribisha wageni. Wageni mwaka mbarikiwe sana. Nĩguo ageni aitũ tũiga mũrathimwo mũno nĩ Ngai, na ĩkorwo no mwende gũtungata hamwe na ithuĩ, you are most welcome. Na kũngĩtuĩka nĩ mũgũcoka kũrĩa mũtungataga, mũgathiĩ na ngeithi cia wendo wa Kristo. Kũrĩ matangatho nĩ atĩ gĩkundi kĩa P.C.E.A board nĩkĩo twĩtaga BSR maratũmenyithia atĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya wao, na koguo nĩ maramũria tũhote kũmanyitĩrĩra na nĩguo mahote kũhingia maũndũ marĩa me mbere yao. Still gĩkundi kĩu kĩa P.C.E.A hamwe na members yao na gĩkundi kĩa Greater Life Rehabilitation Ministry na mũndũ wothe wĩ haha ũngĩenda gũkorwo hamwe nao nĩ arorio macemanie immediately thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Kanitha nĩ tũramenyithia atĩ amwe aitũ family ya Gathogo na Jennifer nĩ members aitũ a kuma Kibagare nĩ marucĩte mũciari wao, mamu wao nĩ amatigĩte, na still family ya Wainaina na Jane a district ya Mwangaza na still no matigĩtwo nĩ mamu wao. Nĩ tũrorio tũririkane family ici mahoya-inĩ na still tuote kũmanyitĩrĩra na indo citũ. Na in connection to that nĩ tũrorio o ũrĩa twĩkaga every member wa kanitha ũyũ arute ciringi 200 per family, na igakorwo itũmĩirwo treasurer wa district mũthenya wa Wednesday thaa 11, na mweka ũguo Ngai nĩ akamũrathima na mwĩke wega. Nĩ tũramenyithio atĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩraharĩria ũhiki wa our sister Virginia na Peter nĩ megũcemania nĩguo manjĩrĩrie gĩikaro kĩao mũthenya wa ũmũthĩ. Tiũĩ kana mekuo. Virginia na Peter, simameni. Ucio nĩwe Virginia. Peter eko ndarĩ hakuhĩ. Let's appreciate Virginia. Thank you. Koguo twĩtĩkĩre gũcemania nao na tũhote kũrũgama nao makĩanjĩrĩria mũcemanio wa kĩhiko kĩao. P.C.E.A rũciũ twĩna fellowship ya athuri othe na tũcemanagia gũkũ kanitha-inĩ kwanjĩrĩria thaa 1. Gĩkundi kĩa health board nĩ kĩratũmenyithia atĩ kiumia kĩao gĩkanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ na climax ĩgakorwo ĩ mũthenya wa Sunday ĩrĩa yũkĩte ya mweri 10, na koguo kanitha nĩ maratũria tũgoka gũkũ mũthenya wa rũciũ tũnyitanĩre nao makĩanjĩrĩria ku-observe kiumia kĩao. Na still chairman no aroria members of the health board mwĩtĩkĩre gũcemania thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Mũthenya wa Wednesday mweri 3 nĩ tũgakorwo na fellowship gũkũ kanitha-inĩ, na fellowship ĩno ĩkanjia thaa 11 na members we are all invited, na fellowship ĩno nĩ ĩkarekondwo na nĩguo ĩgatuĩka transmitted through CAC TV. Koguo nĩ tũramũria tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ Wednesday mweri 3 kwanjĩrĩria thaa 11. Twĩna kadi ya tũtũmĩirwo nĩ family ya Phyllis Nyagũthiĩ, sijui kama ako Phyllis hayuko, ndiye ule yako juu. Phyllis nĩ matũtũmĩire kadi na family yao makamũcokeria ngatho members tondũ nĩ matigirwo nĩ mũciari wao na tũkĩmũmenyithia na mũgĩtĩkĩra kũrũgama nao na mahoya na indo cianyu. Moigĩte kũgerera kadi ĩno atĩ ciugo itingĩkorwo ciĩ njiganu kũmwĩra ũrĩa mwamekire, no nĩ marahoya atĩ Ngai atũrĩa mũrathimĩte na mwĩkĩte wega na mũtũrĩtie wendo ũcio. Twĩna kadi ya kuma kũrĩ family ya Phyllis. Finally members, twĩna mwaka wa kanitha toguo ndoiga nĩ ũthirĩte, na mwaka wathira nĩ mwene twĩkaga ithurano, na koguo nĩ tũrorio mũthĩ atĩ district ciothe members ciothe a kanitha nĩ tũgũtigwo in our respective district, na nĩguo tũhote gũthurana tũthure atongoria in terms ya deacons
arĩa megũkorwo magĩtũtungatĩra mwaka wa 2021 2022 na tũgũcemania ta ũũ. Youth hall arĩa megũthiĩ kũrĩa megũcemania kũrĩa kwa youth nĩ district ya Mwangaza na Tumaini. Mwangaza na Tumaini tũcemanie kũ youth hall. Teens sanctuary district ĩrĩa gũcemania kũu nĩ ya Central. Kũrĩa irathi-inĩ he kĩrathi gĩtagwo PP1 yellow na nĩkuo district ya Upendo mũgũcemania. Nĩ kũrĩ gĩtagwo PP1 red na nĩkuo district ya Thawambu mũgũcemania. Nĩ harĩ gĩa gatatũ gĩtagwo PP1 blue na nĩkuo district ya Shalom mũgũcemania. Kũrĩa igũrũ no tũgũcemania tondũ district nĩ nyingĩ, na rumu ĩrĩa ĩ harĩa igũrũ harĩa mezzanine district ya Halis nĩho mũgũcemania na nĩguo mũthuri atongoria anyu. Mwena wa right kũrĩa mezzanine district ya Kĩbagara nĩkuo mũgũcemania. The right hand side of the mezzanine floor mwena ũrĩa nĩkuo tũgũcemania andũ a Kĩbagare na Komalok makorwo mwena ũyũ ũngĩ direct opposite. Gũkũ thĩ in the main hall twaingĩra na mũrango ũrĩa mwena ũrĩa wa right, the right hand corner kuma harĩa nũgamĩte district ya Bahati niho mũgũcemania, na harĩa mũrango-inĩ still on that side district ya Busara mũcemanio ho, na harĩa kwaya ĩcemanagia na ikaraga thĩ niho Savana megũcemania. On the left hand side twanjĩtie na haha place team niho district ya Kanisani ĩgũcemania, harĩa gatagatĩ-inĩ district ya Mũthaiga ĩcemanie ho, na harĩa kona-inĩ district ya Greenfield. Ũguo nĩguo tũgũcemania, na finally members ingĩrĩkia njĩtĩkĩriai nũgamie chairman wa kanitha na nĩguo kĩagwete maũndũ matiganĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega, rekei tũmũhũrĩre makobi agĩũkĩra. Thank you, chairman. Thank you, our session clerk. You have taken us through well. Praise God, members. Imathani awashwa. Ndikũmũnyita ũgeni rĩngĩ nĩ mũnyita ũgeni nĩ karani witũ wa parish. Njuge ndarũgama nĩ tondũ wa maũndũ manini marĩa matiganĩte. Ũndũ ũmwe nĩ atĩ nĩ tũrĩ ũhoro wa kũrĩkia mwaka. P.C.E.A tũkoragwo na maita merĩ, financial year na calendar year. Financial year ĩthiraga mweri wa kenda nĩ ĩrathirire rĩu. Coke tũthiĩ calendar year ĩrĩa tũkambĩrĩria January. Na nĩguo twerwo ũhoro wa elections. Harĩ financial year nĩyo tũgayagĩrwo cess na twambĩrĩria kũrĩha kuma mweri 1 October kinya mweri 30 September. Cess ĩrĩa tũgayaga district o district ĩgakorwo ĩkĩruta sehemu yayo kũringana na ũrĩa kanitha wĩna budget. Njuge nĩ tondũ wa Ngai ona kũrĩ na corona oro ũguo, cess ĩrĩa twahetwo ya parish makĩria ma milioni 10 nĩ tũramĩrĩkirie ona kũhana ũguo, tũhorere Ngai ũhĩ. Cess ya more than 10 million ithu twarĩ na mbemwe social congregation kana social church, namba igĩrĩ ararĩ at 65%. Ti tondũ wa kũgĩa mbeca nyingĩ, no nĩ kũgĩa na kĩo wĩra-inĩ wa Ngai. District iria mũno mũno iria twahotithirie, tondũ district nyingĩ itinarĩkia cess, district 13 itinarĩkia cess, district iria twahotithirie gwĩka ũguo na gũkinya ũguo, onokorwo andũ othe nĩ marekerire bidii, andũ othe o mũndũ hake narekirĩte bidii. District ya Greenfield ĩrarĩkirie cess mweri wa kenda ũkĩambĩrĩria, na district ya Kanisani arĩa mararĩkirie mweri wa kenda ũrĩ nuthu nĩ tũmahũrĩirwo hĩ. District icio igĩrĩ nĩ tũkuga Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũratũmire tũkinye hau tũrakinyire. Ona ici ingĩ ciothe no njũĩ o wega nĩ irekĩrire bidii o handũ hao. Njuge nĩ tondũ wa kũgĩa cess nĩ tũikarire thĩ ta athuri, tũikara gĩikaro mũthenya warĩ last Tuesday, tũikarire gĩikaro ndukũ igĩrĩ, Tuesday and Wednesday, tũgĩthondeka budget ya kanitha ũyũ, tũgĩciria ũrĩa cess ya mwaka ũyũ ĩkũrĩhwo. Tukarora tukona nĩ kũrĩ andũ maratigĩtie cess ya milioni na mbeca, angĩ ngiri magana. Twarora tukiuga na tukĩrehe ũhoro ũcio thĩinĩ wa kĩama kĩa LCC on Sunday,
rĩu ndĩrahe resolution cia LCC rĩu kuma kũrĩ athuri tũkakũrĩ LCC tũkĩiguanĩra na othe resolution ya kĩama kĩa LCC tukiuga andũ mokaga kũrĩha andũ mokaga maugaga twathiĩ kũhũra ses kana amacio tugaga twathiĩ kũhũra kĩ mũndũ augaga athiĩ kũhũra ses ndaugaga athiĩ kũhotha nyũmba-inĩ ya Ngai tugaga twathiĩ kũhũra ses rĩu ses twĩkinyĩte kũ tukamĩhũra rĩ mweri wa gatatũ tũtũraga tũhũraga ses nĩ tũracira tũrauga andũ matikũhũra ses rĩngĩ andũ makũrehe ira indo ciao nyũmba-inĩ ya Ngai ikũmbĩ-inĩ rĩa Ngai tũrauga rĩu andũ mariugaga ndathiĩ gũtwara kĩgĩna gĩkĩ kũringana na maandĩko atĩ ikũmbĩ rĩa Ngai rĩtigĩikara rĩrĩ itheri ikũmbĩ rĩa Ngai ndatwara mũhothi wakwa ndatwara taithi yakwa itakũhenia Ngai njeterere mweri wa December ũrĩa district yakwa ĩhetwo atĩ wa kũhũra ceci ndatwara nyũmba-inĩ ya Ngai every Sunday is giving Sunday every day is giving day turauga ũhoro ũcio wa andũ kũhũraga ceci nĩ twaweheria na turauga andũ arĩa othe mena ceci ya mwaka ũcio ũrathirire wa kanitha ceci ũyũ othe ndĩrĩ ho rĩu no we are at zero hamufurahi kwa hiyo no we are district othe rĩu cirĩ at zero na gũtirĩ ceci rĩngĩ kwĩrwo atĩ ceci turoka every Sunday ha kũhũra ceci andũ makahithaga mbia kuma January nginya April nigetha makarehe mweri wa kana mahũre ceci yao rĩu taithi yaku turaugire kĩndũ kĩrĩa mũndũ arĩhagĩra Ngai ndangĩrĩha makĩria ma kĩrĩa ahetwo tondũ okorwo nĩ taithi okorwo ũrĩ wa 100 taithi yaku nĩ ya 10,000 watwo nĩ taithi ũkũrehe o taithi o iria hata tuseme ni kupiga ceci hata ni ya mwezi wa 4 sio mwezi wa Januari noyo ũrĩrehe rĩu turauga andũ marutagĩre ngoro ciao makĩrehera Ngai matakũhũra ceci rĩu okorwo nĩ taithi okorwo nĩ offering yaku ũrĩrehaga nyũmba-inĩ ya Ngai ũtakũhũra ceci na nĩ njũĩ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ tũkũruta makĩria kũrĩ ũrĩa tũrarutaga I believe that tondũ okorwo nĩ that's giving andũ macokanagĩria that's giving magacokanĩria indo ciothe atĩ nĩ ceci moka kũhũra rĩu tũrĩrehaga okorwo that's giving kuma Sunday nĩ ũroka nĩ tũgũcira na development kuma Sunday nĩ ũroka hakorwo na ithandũkũ rĩngĩ haha rĩa Thanksgiving hakorwo na ithandũkũ rĩa taithi rĩa Thanksgiving na ciondo cia mũhothi wa kawaida nigetha andũ mahote kũrutĩra Ngai kũringana na ngoro ciao ũrĩa makwenda rĩu turauga atĩrĩrĩ ona kũhana ũguo rĩ nĩ tondũ andũ gwĩkomĩti rĩ tũtakuga ũhoro wa district rĩ every second Sunday of the month rĩu Sunday nĩ mweri kenda nĩ mweri kenda Sunday nĩ mweri kenda Sunday is date what date 10 Sunday arĩ mweri 10 rĩ nĩyo second Sunday of the month nĩ tũrĩũkaga kuga twoka gũcokia nĩ commitment Sunday ũrĩa wothe ũngĩenda gũka gũtikũrũgamio na district gũkũ tũrĩoga indo icio ciothe twacicokanĩrĩria ciothe iria mwarehe tũgacigaya tũkaheana rũtha kũrĩ wabici ya LCC ĩgacigaya cia gũthiĩ ceci cia kũrĩha aruti a wĩra na cia marĩa mangĩ we wĩra waku nĩ wa kũrehe rehera Ngai na Ngai na gũkũrathima ũguo nĩguo tũratuire tũrĩu nĩrĩo twĩna rĩo rĩu that's the resolution of local church committee ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ũguo twatarĩrio nĩ twĩrwo ũhoro wa Wednesday fellowship Wednesday fellowship ndĩgakorwo ya social peke yake this Wednesday nĩ ya parish tondũ nĩ tũgakorwo tũkĩoywo nĩ CAC TV recording nĩ tũkarekondwo nigetha nĩ mweri 10 na crack mweri 11 nĩ tũgakorwo tũgĩkorwo TV-inĩ ya CAC koguo tũke Wednesday kuma thaa 11 fellowship ya Wednesday yo na parish yothe tũrerwo nĩ gakorwo gũkũ na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ kwaya nĩ tũmũkĩrĩte marũa marĩa twetetie ma application cia kwaya t-shirts to kwaya master nĩ twamũkĩrĩte nĩ tũgũtumũra twacemania tũrĩ athuri na mwarimu wa kwaya very soon nĩ tũra promise nĩ tũgũkorwo twĩ nake very soon tũkorwo na mwarimu wa kwaya jambo lingine ni kwamba nĩ twatangĩthwo nĩ clerk ũhoro wa election na tuga nĩ tondũ ũndũ ũguo andũ mabangwo na matukanĩrwo no tũhoe andũ harĩa magũcemania matigathiĩ kũina
mũgĩe na ũndũ wa kũhoya tu tondũ kwĩna rĩu ta gũkũ kwĩna group ta kenda gũkũ thĩinĩ mũgĩna ondiũĩ mũgambo ũcio ũngĩiguĩka atĩa nĩ ta inegene koguo andũ macemania matigacindane kayũ ga kũina mwacemania mũhoe na mahoya mũgĩe na election district ya Upendo na district ya Savana ndĩgũkorwo ndĩ na inyuĩ no nĩ ngũhoya Elder Kinyori twĩ nake gũkũ tena Elder Kinyori nĩ akũrũgamĩrĩra Upendo nake Elder Kimani arĩ karani our secretary here arĩkie na district yake ya Muthaiga na gũcemania na district ya Thawambu tondũ mũramenya Elder wa Thawambu nĩ atigirwo nĩ nyina wao therefore ndarĩ kuo koguo nĩ request Elder Kimani arĩkie na Muthaiga andũ a Thawambu mũtigathiĩ Elder Kimani will be there for you immediately arĩkia na district yake ya Muthaiga health board tiga matangatho nĩ mũgũcemania immediately after service gũtirĩ gũcemania immediately after service mũgũcemania after election health board chairman after election cia district mũcemanie hĩndĩ ĩyo gũtirĩ group ĩngĩ gũcemania on P.C.E.A they had a plan to meet after the service but no meeting before election of deacons is done wachani naomba hiyo tukafuatilia sana niseme tena the judge kanioneo na Kimani tiga kũrĩha cess kũrĩ maũndũ mangĩ twĩkaga twa cess tu nĩ tũrĩhaga nĩ kwĩ ciana tũthomithagia haha Thawambu kwĩ ciana tũrathomithia haha Thawambu secondary tena CC tũrathomithia na kũrĩ ciana okuo tũrarĩhĩra nyũmba ya gũikara ciana nyina athire Naivasha agĩcitiga nĩ twacioire tena CC nĩ tũrathomithia ciana icio na nĩ mũigua andũ aya kwa watu wetu aya rehab ona kũrĩ andũ twarĩhagĩra nyũmba gũkũ Soweto na Kayole o tũkĩgeria kũmarehe matuĩke andũ ega na ona P.C.E.A nĩ kũrĩ mwana marathomithia ũkĩrie kũrĩkia rĩu narĩ form 4 koguo mbeca iria mũrarehe andũ a Ngai nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mbeca icio ciraruta na cireka werehe we warehe ũrĩ kũgaywo rĩ we ndũgatindanĩre no ũguo ndauga kana tũracirire tũrona nĩ atĩ this time loud andũ nĩ makũrehe makĩria more mararehaga no ũndũ tũtangĩtiga gwĩka nĩ kũrekodi ukiruta bia ciaku na bahasha yako ulilikana kuandika district yaku tondu mafuko maitu no tukwandika record district ya Upendo ri irathi atia kuma tuga ceci ndikuhorwo ceci ri mundu wetagwo fulani ri ni akomire ni tukorora record ora tureka tene record cia offering ya tithe na other giving please be writing your name on your giving the record continue to be there na macio manini ndugaga murathime muno as we continue to work together in unity and as we continue to respect one another as we continue to have ourselves tuli nyumba-ini ya Ngai gĩa murathime muno. Thank you. Our chairman na Elder Mutonga nĩ gũtũtwara wega ũguo. Nĩ mwakenera ũndũ ũcio? Hai anga andũ mutinakena. Ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ twaigua atĩ twarehe indo nyũmba ya Ngai. To ceci tũrĩhaga kũrĩ maũndũ mangĩ marekwo kũrĩ ciana irathomithio kũrĩ andũ mararĩhĩrwo nyũmba. Koguo Ngai witũ atũteithie tũkorwo twĩ faithful tũkĩmũrutĩra na nĩ tũrĩrathimagwo tondũ maũndũ nĩ maingĩ marekĩka thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Mwathani agocwo. Nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Ithoma rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Thimo 4 kamũhari ka 20 nginya 27 tũgĩthomerwo nĩ Mĩrĩ Mũriũki. Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Mathayo 15 kamũhari ga 17 nginya 20 na ũrĩa tũgũthomerwo nĩ Paul Kinyanjui. Kanitha, Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani Jesu aheo goci. O ta ũguo mwaigua tũgũthoma ibuku rĩa thimo 4 kũrutia hau 20 nginyagia 27. Na niĩ ngũmũthomera nĩ mĩrĩ wa Mũriũki Jesu arĩ Mwathani na Mũhonokia, ngarekerwo mehia na kandua mwana wake, ngagĩkũngũiya na ngakena nĩ tondũ wa kĩheo kĩu na arogocwo. Rekei tũthome. Mũrũ wakwa, thikĩrĩria ũhoro wakwa, inamĩrĩria gũtũ ũkĩigue ciugo iria nguga. Ndũkanareke ithenge maitho-inĩ maku, cikaragie ngoro-inĩ yaku o gatagatĩ. Amu harĩ arĩa magĩte nacio ina muoyo na igekĩra mwĩrĩ wao wothe ũgima. 23. Makĩria ma wĩtigĩri waku wothe, wĩgitagĩre ngoro nĩ gũkorwo ihumo cia muoyo nĩ na thĩinĩ wayo irĩ. Ithengerie kanua ke ndeto hotomu, mĩromo mĩhĩtanu-rĩ, mĩeherie haraya nawe. 25. Maitho maku ta nĩ marorage o na mbere, imone ciaku nĩ cierekagĩre na mbere yaku wega. Aragania wega ũthiĩro wa magũrũ maku, njĩra ciaku ciothe ikoragwo ikindĩirwo. 27. Na nĩyo ya mũico. Menya ũkehũka na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, kinyũkagia kũgũrũ gwaku kume ũru-inĩ. Mwathani aheo ũgooci na arathime ciugo ciake na ithoma no rĩgũthiĩ na mbere. Tuthiĩ na mbere na ithoma rĩa kerĩ rĩu twerwo rĩrauma Mathayo 15. Twambĩrĩrie kamũhari ga 17. Ndĩretĩkia nĩ muonete, tũthome hamwe thĩinĩ wa Mwathani. Kaĩ mũtoĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩtonyaga na kanua gĩthiaga nda, gĩgateo gĩthaka-inĩ? No maũndũ marĩa moimaga kanua, macio makoragwo moimĩte ngoro, namo nĩmo mekagĩra mũndũ thaahu. Nĩ ũndũ ngoro-inĩ nĩkuo kumaga meciria moru, na ũragani, na ũtharia, na ũmaraya, na ũici, na kũiganĩrĩra igenyo, na ũrumani. Namo nĩmo mekagĩra mũndũ thaahu. No rĩrĩ, kũrĩa irio na moko matathambĩtio gũtingĩkĩra mũndũ thaahu. Tũgũkinya hau. Mwathani arathime mathomo make merĩ. Rĩĩtwa rĩake rĩa mũrũ na rĩgocagwo. Paul Kĩnyanjui. Jesu nĩ Mwathani. Kei tũrũgame na igũrũ twĩte mũhunjia na rwĩmbo ihiga rĩa tenema. Kindly studio, ihiga rĩa tenema. Bingwe
mwathani ngai we uturaga muoyo owe otwiciragia meciria mega o macio ma thayu nituoka ihinda riri mbere yaku mwathani na nigetha tuigue ukiaria na ithuĩ mwathani twahoya wega waku no tugi waku citũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani twahoya na twacokia ngatho no tuikare thĩ mwathani agocwo tupigie Bwana makofi. Yes, hama rĩtwa njĩtagwo Peter Njugi wa Wamuhu na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩndĩramũkenera ona mahinda maya nĩ ũndũ wa kũgĩa na mweke wa gũka gĩikaro gĩkĩ, ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa parish ũtungatĩri na athuri a kanitha na makĩria nĩ ũndũ wa chairman. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya harĩ ithuĩ my brother nĩguo twaciarirwo, koguo it's my birthday, our birthday, it's our birthday. Koguo nĩ tũrakenera mwathani nĩ gũkorwo twĩ muoyo ona ihinda rĩrĩ tukiri na tũmĩaka tũthiangĩte. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ gĩikaro gĩkĩ ndikĩrĩ mũgeni mũno, nĩ ngũririkana nĩ njũkĩte maita maigana ũna na nĩ twakĩaragia ũhoro mũingĩ keeping the momentum, na nĩ njũĩ no mũgĩkipĩte that momentum na tukiuga mũgĩe na capacity with power, na nĩ njũkĩ mũkĩrĩ na hinya rĩu, na rĩu ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa ngoro. Ngoro ta yaku nĩ ũndũ wa ngoro nĩ ũndũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku ngoro ta yaku. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, tuheo ngoro ta ya mwathani. Mahinda ma rũcinĩ nĩ twaririe ũhoro ũcio na nĩ ngũgeria mũno mũno nigetha tutigaikare na Ngai nĩ egũtũteithia. No itanambĩrĩria nĩ ndaigua mwathani anjarĩria na njĩra ya mwanya nĩ ũndũ wa gĩkundi kĩu kĩretwo Samaritan Group. Ikorwo he gĩkundi kĩragĩte na Ngai nĩ ateithĩtie kanitha ũyũ nĩ gĩkundi kĩu. Pigia Bwana makofi. Tondũ korwo gĩkundi kĩu no kĩgĩe hinya thĩ ng'ima no kũgarũrũka. Na nĩ tũĩ kĩhumo kĩa rĩtwa rĩu Mathayo 25. Ũhoro ũcio nĩ tũĩ wega, wa mũndũ wahũrĩtwo nĩ mĩkora na agatigwo akomete, na evangelist akahĩtũkĩra hau akamũtigwo ekĩte atĩa akomete. Mũtungatĩri nake akahĩtũkĩra, athuri a kanitha, deacons, atongoria ikundi makamũtigoha. No nĩ guokire mũndũ, na mũndũ ũcio ndarĩ Mũisiraeli, arĩ Samaritan, good Samaritan, etagwo good Samaritan. Koguo mbere ya eke maũndũ marĩa ekaga tũtimũĩ na ũndũ ũngĩ, he was a good Samaritan. Are you a good husband, a good elder? Niki kĩ mbere ya rĩtwa rĩaku? Tiga rĩtwa rĩaku rĩ, tiga doctor kana professor rĩ, mbere ya macio mothe niki kĩ mbere? Mwathani atuteithie. The good Samaritan wĩra ũrĩa arutire, gwĩciria nĩkĩo mwĩna idio ya kanitha ya mũhothere. Rĩu nĩ hĩndĩ mwacoka ho, tondũ the good Samaritan ona njugaga atĩrĩrĩ, ona kabogu atateithirio nĩ Levite kana andũ a kanitha, tondũ mangĩokire kwamba gwĩka mũcango wake na makiuga rĩu nĩ gũka tũgũkaga twakora mũndũ ũyũ nĩ mwakĩmenya kanitha ithuĩ tũtikiuma na mbia twamũrehe gũkũ, mũkĩmenya mũgwĩka atĩa mũkĩmũteithia. Ona kabogo mamũtigire kanitha ĩkĩgĩa na thayũ. But I thank the Lord, mũndũ ũcio rĩrĩ okire amuoire akĩmũigĩrĩra ndigiri igũrũ, akĩmũhaka maguta, akĩmũtwara mũkawa
na nĩ Mũisiraeli nake nĩ Samaritan. Amũtwara mũkawa akiuga nĩ ekũrĩha biru yothe gĩkate. Mũndũ ũcio akĩinũka arĩhĩirwo kĩ? Kwoguo tũrahoya atĩrĩrĩ, korwo Ngai no ateithie tũgĩe na those Samaritans, atĩ oya ũhoro waku arawoya akarĩkia. Na nĩguo tũrenda kanitha kũringana na ũguo ndaigua ciamania gweta, tũrenda members makuwe kanitha ta mĩciĩ yao. Mũndũ aige washimani, niĩ nĩ niĩ ngũmũrĩha mwaka mũgima. That is a good Samaritan. Mũndũ ũcio ũtarĩ na nyũmba nĩ niĩ ngũmũrĩhĩra. Tweherere ũhoro wa gũtinda tũkĩnyita na andũ atano na hatirĩ wĩra tũraruta. Mũndũ ũcio good Samaritan arutire wĩra wika na akĩrĩ o ta ũrĩa tũheagwo ciana na tũgacirera tũgacithomithia na tũkarĩkia wĩra ũrĩkũ. Ona kanitha mũndũ arekaga kĩoro wiki na akarĩ pigia Bwana makofi. Milioni 10 nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Mũthuri tondũ ndĩrona na black ndiũĩ kũrĩa akĩrutaga wĩra. Angiuga sesio ya ngiri milioni 10 niĩ ngũruta cigana? Gũkũ kũrenda Samaritan 3 makuwe ses chairman. Handũ ha mũgĩe na DCT 40 na niĩ ndiĩ na ũru na mũndũ na igana makwenda roho wa good Samaritan. Hey! Tarĩu niĩ na my brother we are good Samaritans. Hena ciana 5 tũreraga, 5 of them orphans. Tarĩu nĩ tũgathi kwa mweri 13 kũmaracĩria. Hey! Niĩ nĩ ndĩhaga ses ya kanitha ndĩ wika, kanitha kamwe ngamarĩhĩra ses ndĩ wika. Mũtikorie nĩ mbeca cigana. No nĩ kwĩruta gũtuĩka kĩ? And because of that, andũ acio thia good Samaritan, ndĩraigua Mwathani akĩnjarĩria mũke haha ndĩmũhoere Ngai amũhe mbeca, amũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, mwarũgama ũguo mũkarĩkia wĩra ũgeka atĩa? Hey, glory be to God. Good Samaritan ũkai haha. Ngai ekũmũrathima nginya mũmake. Mũtirĩhoyaga mbeca kanitha-inĩ, ekũrathima inyuĩ individually. Hey, my God. Rema sakaya mama yanda. Glory be to God. Glory be to God. Fanyeni haraka ndio nihubiri. Kujeni hapa. Oh my God. Pigeni magoti hapa. Good Samaritan. Chairman yoka tondu wenu kwamba kwambirwo kurathimo na thuri akanitha okai nigetha indo cikie district rutaga horo gathira. Hey, glory be to God. Kujeni. Praise be to God. Athuri mugutulia ihaha mbere inyui. Pigeni magoti hapo. Good. Hallelujah. Tunakataa roho ya umaskini. Tutire andu akuhoya hoyaga. Tuliakagarami tukarikia. Glory be to God. Na mundu wothe ukwenda kugia na roho ucio nake ni oke. Glory, glory, glory. Mundu ukwenda kurugamaga no ndu ugathira. Waigua ni ukwenda oka. Hallelujah. Oh, the Spirit of the Lord is upon me. To declare the year of the Lord. Glory be to God. Glory be to God. The Spirit of the Good Samaritan. My God, you shall provide finances, my Father. You shall provide good health. Gutire modo kurwara Ngai ni undu wa wira uria gutuhe Mwathani. Tuguthomithia ciana iria itarathoma, tugwakira aciari manyumba Mwathani, tugwika maundu ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. The blessings of the Lord. The blessings of the Lord. The blessings of the Lord. Hallelujah. Kei tuhoe. Mwathani Ngai we uturaga muoyo. Itithero kwina andu aingi mahuritwo ni mikora. Angi matire mawira Ngai. Angi ni acio turona thuri mari cokora Mwathani. Ona kwina mathina maingi thiini wa bururi uyu. Mwathani ni twaturia maru Jehova. Twaturia maru maitu ma mwiri. Ona mangoro Jehova muthamaki. Ututue Ngai ya Samaritani Mwathani.
rathima ngoro citũ, rathima mawĩra maitũ Mwathani, rathima biacara iria tũrutaga, rathima riumagarĩro ritũ ona icokero ritũ Mwathani, wĩra wothe tũkambĩrĩria tũrĩrutaga na ũkarĩka Mwathani, na arĩa mena mathĩna nĩ gũthira megũthira, tondũ Ngai nĩ ũgũtũrũgamia ithenya-inĩ, ithenya rĩa kanitha ũyũ Mwathani, ithenya rĩa district ĩno Mwathani, ithenya rĩa itũũra rĩrĩ Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani marathime, maikũrũkĩrie wega waku, maikũrũkĩrie kĩrathimo gĩaku, maikũrũkĩrie hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Matikanae kwaga Ngai, nayo mĩbango yothe ya ngoma igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao nĩ twamĩagithia kĩene. Roho wa kwaga ũrwaga kĩene rĩu, mũthamaki wa thamaki, mambararie kuma gĩkĩro gĩkĩ nginya kĩrĩa kĩngĩ. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Glory. Asanteni sana. Asanteni sana. Thank you, Lord. Glory be to God. Pigia Bwana makofi. Praise be to God. Gutirendekana andũ aingĩ, kurendekana mũndũ ũmwe mũrathime eherie gĩconoko. Ona hĩndĩ ya Daudi, thigari iria ciarĩ trained itiarũire mbara, no nĩ kuonekire kahĩĩ na gakĩeheria gĩconoko. Ĩra ũcio ũngĩ, nĩ niĩ ngweheria gĩconoko gĩa kanitha ũyũ, gĩa gwitũ mũciĩ, ona gĩa kwaya, in the name of Jesus. Tukwaria na njĩra nguhĩ mũno ũhoro wa ngoro. Twerwo atĩ ngoro nĩ kĩndũ kĩa goro, na twendaga andũ na ngoro, tũmamenaga na ngoro, twĩrutanagĩria na ngoro, tũhikanagia nĩ ũndũ wa ngoro, tũrutaga mawĩra ngoro citũ ikene, twĩkaga maũndũ mothe nĩ ũndũ wa ngoro. Na nĩkĩo twerwo atĩ ngoro ĩno nĩ ĩgitĩrwo, tondũ yarega kũgitĩrwo mũtũrĩre waku na wakwa nĩ wathira. Enda Ngai waku na ngoro yaku yothe, na Ngai aroraga ũtungata witũ from the heart. Ũgĩthoma Job 31 verse 7 yugaga atĩ Job akiuga na akĩra Ngai, angĩkorwo ngoro yakwa yanatongorio nĩ maitho, Mwathani ũndeithie, tondũ ngoro ĩngĩtongorio nĩ maitho ĩikagio irima, no ngoro ĩngĩtongoria maitho mũtũrĩre waku nĩ wagacĩra. Koguo ngoro yakwa rĩ, nĩ kĩrĩ maũndũ marĩa ĩikaraga namo, tondũ nĩyo yumaga ithima cia muoyo, nĩyo kĩhumo kĩa wega wothe, na kĩhumo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno gũkĩra kĩrĩa tũrona thaa ici. The springs of the rivers, tarĩu cia Mount Kenya, Mount Kenya snow ĩngĩthira, ũhoro wa kĩrĩa kĩu nĩ gĩathira, rũĩ nĩ rwathira. Koguo ngoro ĩngĩthũka, ũhoro nĩ weka atĩa? Nĩ wathira. Na ngoro ĩyo nĩ ngũgere gũthiĩ na ihenya, ngoro ĩyo yaku tugire rũcinĩ ĩkoragwo na indo inya. Kĩa mbere nĩ thamiri, wĩkaga maũndũ nĩ ũndũ wa thamiri, he ciugo ũtangĩaria nĩ ũndũ wa thamiri ciaku. Cũcũ mũkũrũ he nguo atangĩkĩra tondũ thamiri nĩ ĩrarega. Na rĩrĩa thamiri yaku yakua ũhanaga nyamũ, gũtirĩ ũndũ ũtangiuga na gũtirĩ ũndũ ũtangĩka atĩa, ũtangĩka. Athuri taya rĩrĩa mararĩ cokora, gũtirĩ handũ marahanaga ta nyamũ, gũtirĩ handũ atangĩrakomire, gũtirĩ kĩndũ atangĩrarĩire, tondũ thamiri ndĩrĩ muoyo. Juthubu tondũ thamiri yake yarĩ muoyo, ndangĩahotire kwĩhia, oigire ndingĩhota kũhĩtĩria Ngai wa, tondũ thamiri yarĩ kĩ? No rĩrĩa thamiri yakua, o ũrĩa tugire rũcinĩ, andũ arĩa mararĩire mbeca cia KEMSA ti kwenda kwao, nĩ thamiri gũkua.
andũ arĩa maraka na makagĩa na indo nĩ gũtunya andũ arĩa angĩ nĩ thamiri gũkua. Ahab oragire Naboth nĩgetha oe mũgũnda wake tondũ thamiri yake nĩ ekĩte atĩa. Na nĩkĩo wĩkaga maũndũ marĩa mamwe wĩkaga ma magigi tondũ thamiri nĩ ekire atĩa. Rĩu we ndũrĩ muoyo, you are just like an animal. Aikorwo Ngai nĩ egũkũhe 100,000 na ũkarehe 5,000 na nĩ ũramenya wega mũno waguo nĩ kũrehe 10,000 ũgacoka ici 5 ũgathiĩ ũkagũra nyama na ũgaikara wega hwaĩ-inĩ na ndũramaka, wĩra ũcio ũngĩrora thamiri. Na nĩkĩo, thank you chairman, nĩkĩo ũhoro ũcio wa cess ũreheririo. Kwĩna andũ marehaga cess no ti ehokeku. No ũngĩtongorio nĩ thamiri, kĩrĩa Ngai akũhe nĩkĩo ũrĩmũrehagĩra. Na Ngai ndarĩ mũthenya wa kũheo, tondũ nake ndarĩ mũthenya ũrĩa agakũhe. Nĩ aigana mangĩhoya Ngai mamwĩre atĩ Mwathani, rĩu twĩ mweri wa 10 ndakũhoya ndĩnyihĩtie mũno, ũkaheo mweri wena. No mũhoya ũguo ũrahoya atĩa? Mwathani, kũngĩhoteka ona rĩu ndĩ kanitha-inĩ ngĩinũka ngore Mwathani ũrutĩte wĩ. Haleluya. Nĩkĩ kĩratũma we ũmũtĩrĩrie? Wĩra ũcio ũngĩrora thamiri. Na nĩkĩo kuona tũirĩtu tũtũ tũrahika ndarĩ na thamiri ĩ muoyo, ndaramenya ũcio nĩ mother-in-law no ta nyina. Ona nyina angĩhĩtia ndoragio kĩũria nĩ ũndũ wa thami, nĩ kwehera mũndũ eheraga, no tondũ wa thamiri. Ona niĩ rĩ, Amoso magakiuga ũrĩa marakiuga nĩ tũrakĩrwo nĩ wa mũratha. Thamiri nĩ ciekire atĩa? Nuhu arĩmire mĩthabibũ, arĩma mĩthabibũ akĩnyua njohi agĩkoma. Andũ matikĩra ngũ ici twĩkagĩra, mekĩraga macuka, agĩikara njaga. Mũriũ ũrĩa mũnini agĩũka akĩmũkora handũ ahumbĩre ithe, athire gwĩtana, nĩ ũrĩa ndona mũthee. Akĩgĩra mũrũ wa nyina igana, ũkai. But thank God aciarĩ thamiri ciao ciarĩ muoyo. Maheo riboti magerire mũrengeti, magĩũka na kĩhuta atĩ nake no aramĩra atĩ cokai tu, ũkai mũtiĩ mũramũkinyĩra, ndũĩ thamiri yake nĩ ĩkuire, ũkai tu bado nĩ hau rĩu, nĩ hau makĩrekia. We nĩwe ũthiaga gwĩtana wona ũru ũkagathĩrĩria ũru. Ndĩronire mũthuri wa kanitha agĩkona ũkai. Wĩra ũcio ũngĩ thamiri yaku ndĩrĩ muoyo tondũ ũnamũhumbĩra. Wĩra ũrĩa Cemani arutaga kanitha ũyũ na ti kwandĩkwo rĩ, no ũmwanĩke kweri? Ona ũngĩona ahĩtĩtie rĩ, weguo nĩ gwĩka atĩa? Menya ũrĩa ũgwĩka mwarĩ kamwana kau ũrĩa konire ithe okĩrerirwo atĩrĩ, hĩ ũcio mũrengeti nĩ ithuĩ tũrarehire twĩ ithuĩ-rĩ, no ũrĩa ũngĩ mũnini nĩ ũratũrehi, nĩ kũrumwo karumirwo. No warĩ na mahĩtia, nĩ ithe kana nĩ kamwana? Ti kamwana. Kamwana gatarĩ na mahĩtia nĩ kũhetũka kaekaga atĩa? Ona gatiamenyaga ithe harĩa agĩkomete, no kĩrĩa ithe nĩ warĩ na mahĩtia nĩ kũnyua njohi, no kamwana thamiri yako nĩ ekĩte atĩa? Na twĩna andũ makuire tene atĩ gũtirĩ ũndũ atangĩka, gũtirĩ ũndũ atangiuga, gũtirĩ handũ atangĩthiĩ, ona gũtirĩ nguo atangĩkĩra. Ti kwenda gwake. Mwĩrĩ ũcio ũngĩ nĩ thamiri. Tarora ũcio mũriganĩtie, kĩmenye thamiri yake harĩa ĩkinyĩte. Na niĩ ndirĩ na ũru namu. Onokorwo ndikũrĩkia Cemani ngũtiga kuotai ngoka. Ya kerĩ, no igua nĩ thamiri, koguo ngoro yaku ũmĩgitagĩre nĩ ũndũ wa thamiri, tondũ yakua you are dead my brother. Fight. Na Jesũ akiuga atĩrĩrĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩingagĩra tikĩo gĩtũmaga mũndũ atuĩke mũthahu, tikĩo gĩthahagia, no kĩrĩa kiumaga nĩkĩo gĩthahagia mũndũ. Na thĩinĩ wa ngoro nĩkuo kumaga maũndũ marĩa mothe mawaganu magakĩgwetwo. Moimaga kũ?
ndũngĩmena mũndũ oro ũguo tũhũ rũmena rũu he arekire atĩa rumaga ngoro wa kerĩ ngoro yaku nĩ ĩkoragwo na wĩruti nĩyo devotion ya mbere nĩyo conscience gĩthũngũ conscience nĩyo number 1 your conscience must be right the ability to differentiate between right and wrong blue and green number 2 nĩ devotion ũngĩrwo wĩine rwĩmbo rĩ ũngĩina rũrĩkũ nĩkĩ gĩgũkenagia wĩka nĩ ndeto irĩkũ wendaga kwaria nĩ ha wendaga gũthiĩ what is your devotion ni nyendaga kũhoya ni nyendaga gũteithia nyendaga gwĩkona that is your song you devote to that nĩkĩ gĩkũrĩragia nĩ maũndũ marĩkũ wonaga ũkaigua ai ndingĩende kuona ng'ania witũ agĩthĩna nĩ thũrĩte kuona mathĩna nĩ thũrĩte kuona andũ makĩrumana nĩ thũrĩte kuona andũ magĩka 1 2 3 4 nĩkĩ gĩkũrakaragia tarũra no tũige gĩtĩ haha na hahĩtũke andũ ta mũgwanja magĩkĩeheragĩra tondũ gĩtiramũthĩnia no mũndũ ũngĩ gũka tu kĩndũ kĩu nĩ kĩramũthĩnia na nĩkĩo wonaga ona kanitha-inĩ tũtithĩnagio nĩ maũndũ mahanai it depends with your devotion kwĩna andũ mathĩnagio nĩ kwaya na angĩ marathĩnio nĩ andũ arĩa angĩ marĩ o haha marathĩnio nĩ andũ arĩkũ na warĩa angĩ marathĩnio nĩ ũrahunjia rĩu mathĩna nĩ matiganĩte wĩra ũcio tũtihanaine na nĩkĩo ndakwĩra tũrũgame tũhũre hĩ wona mũndũ ndarahũra tigana na ndarathĩnio nĩ ũhoro ũcio tuseme amen tiothe moiga ona rĩrĩa twĩta andũ a Masamaria nĩ moka andũ othe ũcio ndũramũthĩnia arĩa marararĩra rĩ nĩ mahoe Ngai wao ona ino kũhe ndahoire rĩu ũndũ ũcio ndũngĩmũthĩ what is your devotion number 3 ngoro ĩyo yaku rĩ wĩtĩkio ũrĩa ĩnaguo nĩ kĩndũ kĩa goro wĩtĩkagia na ngoro if you believe all things are possible nĩ atĩa wĩtĩkĩtie njĩtĩkĩtie ndarutĩra mwathani kũringana ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ekũndathima njĩtĩkĩtie ndaikara mũtũrĩre wa ũthingu Ngai nĩ egwĩka maũndũ magegania njĩtĩkĩtie ndahoya ona ndehinga kwĩ ũndũ Ngai egwĩka ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie na tondũ nĩ wĩtĩkĩtie ũguo that is what you do what you believe because your belief will determine your expectation and your expectation will determine your action rĩu niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ndoka kũhunjia nĩ ngũhunjia koguo ndirĩ na guoya nyambire gwĩtĩkia kĩroko na ndera mwathani nyongerera wĩtĩkio nĩgetha ngĩthiĩ kuo already nĩ njĩtĩkĩ atĩ andũ acio nĩ mekũrathimwo that is what I believe mwana wakwa nĩ twĩtĩkĩtie andũ aya athuri aya atĩ Ngai nĩ ekũmeka maũndũ manene even they can write books they can do many things na rũcinĩ tugire no magũre itĩ kanitha-inĩ na nĩ megwĩbanga ũrĩa mekũgũra gĩtĩ kĩmwe so we believe that they can also give not only receiving they can give because of God Ngai no amatũmĩre na njĩra cia magegania he is not a respecter of persons hiyo ni number 2 number 3 number 4 intentions ngoro yaku nĩrĩ matanya no korwo he kĩndũ kĩrarehera andũ thĩna nĩ matanya maku kũrega gũkinyanĩra mwĩhumbĩre wĩhumbĩte naguo ndũngĩaga itanya mwarĩrie ũrĩa ũraria naguo ta rĩu mũbango ũcio twerwo wa kũrĩha ceci ũrĩ ona matanya maguo na tũgĩthiĩ mũcemanio tondũ tũgĩthiaga mĩcemanio na tondũ twathiĩ gũthurana kĩrĩa deacons matanya nĩ kĩndũ kĩa goro mũno na nĩ kĩndũ kĩhithe you cannot know my intentions you cannot
Tari mwana wa ithe witu maundu maria bangite na matanya ma wiki ino guti mundu moe. Kwina andu matanyite gutunyana no guti mundu ungimenyera haha. Taroro cio guonekana no atunyane. Na nikio tugati Ngai ginyang'ania no eke uguo. Ni ndamaka. Tiga kumaka. Iro cio gitiga kumaka. Ni matanya. Mwanake no keine guku praise and worship. No arenda kairitu karia gatongora uga matanya. Akona uguo mutikamuona ringi. Mukaiga nikio katotamenya. Na kwina andu nginya mahikanirie. God forbid. Ndwamenyaga muiritu ucio matanya make mari mariku. Riu ni hindi uramenya na mina ciana 4. Na nikio rona divorce uga nie ndiamenyaga matanya maku mari mariku. Tutingigiikarania. Riu ni hindi amenyira mata. Na matanya matingionekana mwiri. They are spiritual. Ucio ndikumuliha ngania ni ngumuliha. Ugaga na ngoro. Ngania ndikumwariria ni ngumwariria. Ndikumugeithia ni ngumugeithia. Ni ngoro yuga moko matire wira. Ni uria ngoro eroiga. Ona kuhorera kanitha-ini ni uria ngoro egutue. Ti kwenda gwaku. We no wende kuhorera. Ona gweterera githomo githire. Ona gweterera muthurane. Na no waigua ciamani ni agiathana. Gutiri gikundi kiracemania. Tutapite guthura deacons na mathaa nimo macio. Riu ngoro already ni ituete cira. Nie ona manyo na ndio kanitha-ini ngitheka ni ndigwetere. No gutiri mundu reka atia. Gutiri ramenya. Ona ni ndioi. Mata na korwo Ngai no atuhingurira tukugaga rucini atuhingurire ngoro ici ati ciamania hara nera hota guthoma ngoro cia nyure ihana na matanya macio gutingiathomwo muthi we ng'ania baume ona we Ngai no matanya winamu makurwa rucio na niwo guthomaga ithomo. Thank God at the spirit of discernment irienda chini. Tondu korwo ikumora ithe witu uhothe uria gutagiriire no gukua. Tondu Petro ni agukua. Petro ni onaga matanya. Ngai ni tuheka mundu kamwe karirugama gakarora matanya. Ndakuria mutheto akarigwa ati riu ri Ngai. Taru ingirora ngoro ya muthuri uyu. Nuona nginya naja guthikina. No rutondo tupigie Bwana makofi. Livyo twina kamunyaka kanini tondu roho ucio ni muni. Glory be to God. Riu matanya macio ri nigetha ngoro eno tumigitire ri tugwika atia. Ngoro ingiragia maundu from 3 avenues. Tasema kwa haraka. Nigetha ngoro eno ithukio ri na ituike corrupted na wagithio thayo ri na wage gikeno ri. Maundu macio moimaga ku? Moimaga maundu matatu. Ciugo, the words, the images, bisa, and the experience. Indo cigana ciugo iria ciaragio he mundu thaici ndumwaragiria he kiugo agwetire. My uncle agwetire kiugo ndi class 2 ndiramurekeire juicy kiugo oneta na harambi ngaigua kiugo kiria agwetire tondu anjirire wega he kiugo kia gwetirwo ona kanitha-ini ciamani no agwete kiugo uge riu ri cio kanitha ndathama marari atia aroiga atia mwana waku no mwaririe kiugo ore mucii kana ikare. Na nikio kanitha roigire ndikwenda politicians ni undu wacio tondu mahota kwaria kiugo haha urare wa hasara ucoke kwa baba.
tondu kanitha ndirenda maundu macio tondu ciugo ciiki cie hinya na nikio Ngai oigire atiri ni kugia irima ukigea ni kugie ni kwaria kiri atia na ithuĩ tũmbĩtwo na mũhiano wake koguo ũrĩa twaragia nĩ ũhingaga ciugo the images maundu mbica iria ũrona na maundu marĩa nĩkĩo kanitha tũkagwo rangi nĩgetha mbica ĩyo ĩgerie maundu marĩa ũrona gũkũ na rangi wa blue kĩ maundu nĩ kĩndũ gĩthaka nĩkĩo ũrona kwaya nĩ mbica na mbica ĩyo wamĩoya ũmĩtonyagia ngoro no itume maundu maku magire kana mathuke nikio TV wonaga advertisement sira corrugate habari gatinio corrugate kabeka leho na wiki ngima iyo corrugate ginya gibidi gigathira ginya okoria ati corrugate ni tinde gikigathiririo guo ri kedimigure tondu mbica ni ikiri atia na nikio tukakanitha tukagiria gukuhe mbica yore iguru gugakorwo na Ngai akiruta ciana cia Isiraeli Misiri ambire kumahe mbica akimera kou murathie haleluya kou gutire kurima iria ni gutherera ndie ng'ombe ikameirwo ku ni gutherera ona matioragia ciuria ni gutherera naguo uki naguo na ni wa njuki onaguo ni guthere riwe ni wikarage haria muico-ini ugakimenya kana mutaro ni wa iria no ni wao andu acio makiuga riu ne tume angikorwo niguo kuri iria na uki ni gutherera ona ni ukuregera kuu we ndukuma we no uregere ugama makinye kuo makorire Jeri ukona ni mahingite thingo ciao makite ndahiu matingĩingĩra they had to fight their enemies no Ngai ndangĩarekire amere mwathie bara matingĩtĩkĩra na nikio wonaga Ngai ndakuheaga riboti cio kana nĩ kega kana nĩ irathimo gokaga na thani yako nayo gakirutanĩria mugwanja school fees mwako turarĩha maita mana na wĩna mugwanja kana ciana nĩ mĩguĩ mweri 13 Oktoba nĩguo kamenya haha tirarĩ na itheru hey pigia Bwana makofi ona mwe tukihonoka tweciragia turahonoka tuthie rucio iguru riu maundu maria tuonete is a battle living a holy life is not easy serving God is not easy but it is possible tunang'ang'ana bisa ni bisa iriko wina cio cia kwanyu mucii ni maundu maria kuonete na ya gatatu twiga words images na experience maundu maria wanagerera muturiri uyu nime matumite ogie na hinya na nikio Ngai agita ndungata ciake amba kumahe experience Musa akiamba kuonio ageikia guoko gukiora ageikia muti wake ugituika nyoka akigia na kind of an experience riu agicoka guthi gwi Farao ni amenyaga Ngai unu that experience okoro wagite wira miaka 2 miaka 3 rire kona wira that experience takusaidia sana tariu wala tukuga rushini haya wazee hawa chokora walikuwa sio sasa tugire rushini ati andu aya makomaga kundu kuru muno na gukora akirota eikunia-ini arokira thaa 2 eikunia-ini yangikiona nyumba akome agokira cigana twanga mugwanja because of that experience mundu wanararira ngigwa mundu ni ararira aiguaga ruo ru that experience mundu wanarathimwo ni mwathani ni undu wa kumutungata ndatigaga that experience
Daudi kũraga mũrũthi na kĩrĩa, that experience ndonaga Goliath. That experience. No rĩu experience no ĩkorwo ĩ negative kana, and some of us we have gone through very negative experiences, and that is why we are very rough. That is why we are very rude. Mũirĩtu anaruta wĩra wa kwandĩkwo nyũmba ahikĩte acoke andĩke mũirĩtu wa wĩra acio monaga mwaki tondũ atiga irio nĩ amenyaga ici no ikũrĩo. Ena experience ataraga nginya nyama ti kwenda gwake. Sema experience. Mũndũ anarũgama handũ akageithia andũ, ndahana mũndũ tarĩ warũgama. Experience. Na nĩkĩo district turenda kũheaga andũ othe wĩra nĩgetha magĩe na experience. Glory be to God. Conscience, devotion, faith and belief, and intention. Words, images, and experience. No rĩu indo icio ciothe itingĩhota kũingĩra, cingagĩrio nĩ maũndũ ningĩ mana. Tugire nĩ ngoro. Ngoro nĩgetha ĩtĩkĩre kĩndũ kĩingĩre rĩ, one, no mũhaka receive. Ta rĩu njũkire gũkũ rĩ, I was received. Ndaheo gĩkombe gĩa cai na indo ingĩ ciuma hau ndigũkĩgweta. So I was received. Ndamenya rĩu nĩndeka atĩa? Nĩndakinya. If I was not received, what could have happened to this service? What could have happened? Ũngĩhũrwo nĩ mũndũ thimũ nĩ kuoya woyaga nĩgetha mwaranĩrie, kana tiguo? Na rĩu rĩ, nĩgetha kĩndũ kĩingĩre, you have to receive. I am poor. If you receive that now, ngoro yanjagia kũruta wĩ? Wa receive kĩndũ, the mind yambagĩrĩria gũ-compose what the heart has received. The mind compose kĩu kĩa nĩwe digestaga the mind ĩgathĩa. Oh, andũ acio rĩ matinyendete na meciria makanja rĩu gũkĩruta wĩra maramena nĩkĩ? Nĩ gũkuhĩha. Na rĩngĩ ona tikĩo gĩtũmi. Rĩu nĩ wanja kũruta kĩ? Wĩra nĩ wanja kũrutwo tondũ already you have received a message, whether positive or negative. Bibilia yugaga atĩ ũtanamba kwamũkĩra amba receive, tondũ wa receive nĩ ũkũhota kwamũkĩra in the spirit. Ngai nĩ amenyaga nĩ kũrĩ irĩma ambire kũ receive in the spirit akiuga nĩ kũgĩe cikĩoneka. So what you receive no ĩtũme maũndũ maku magĩre kana mathũke. Na nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ, you are fearfully and wonderfully made. If you receive that, ndũngĩtinda ũgĩthiĩ kũgũra njuĩrĩ cia kuongerera kana mbutu. No tondũ nĩ ũrarecibire wĩ mũirũ na ũirũ ti mwega, rĩu no mũhaka ũgerie gwĩtaga kũ bridge. Rĩu acio nĩ arĩa maregete kũ receive themselves. He kĩndũ ũrarecibire, rĩu tũraikara ona, rĩu kũhana ona, rĩu ti kwega. If you receive that, andũ aya tiega, gũkũ ti kwega. If you receive that, the mind yanjagia kũruta wĩra. It is not possible. Uko na mũndũ nĩ amũkwa tondũ nĩ receive. I cannot make it. Ndingĩhota. Ũhoro nĩ wathira. Nĩ ndakinya mũthia. If you receive that, the mind ĩkanja gũgũteithia gũ-compose. Ũguo weka atĩa? What have you received from your home? What have you received from your parent? What are you giving your children to receive? Na nikio tuka kanitha nigetha to receive hope. Tũhote gũthiĩ na mbere. Ũngĩũka kanitha o receive anything else, then your life mũthenya ũcio nduma wa bata.
Because you come to receive the power. Atomoma kero, you have to receive the Holy Spirit. Mutikoime Jerusalem before you receive. Haya. When you receive, wa mukira kedo guthiaga ate walikia kwa mukira. Kaigira ngoro. Then you repeat that thing. Ugacokera. Undu mwega ona mwiko ni gwigire. Mehia ti mehia. Mehia ni gucokera. Agikorwo ni undu mwega wa ucokera na ni urawamukirire undu ucio thiaga ukigiaga na miri tondu no urawucokera ugacokera kwiheana ugacokera utungata no uracokera ni uracokera undu uriku ni kaundu kega oko ni kaundu koru ndugekaga ara mekaga rehabilitation moigaga you first detox urute kiria giothe giku ni gutaruga mekagwo you detox warikia ku detox ukama rehabilitate warikia uguo ugacaria mechanism etagwo prevention of relapse prevention undu ucio ndugacoke tondu ungicoka ni mutino warikia uguo riu kanja ningi kumuhe habit njeru akambiriria ambiriria uguo akagea na character agĩa na character akagĩa na influence na akagĩa na reference na rĩu agĩa na reference akagĩa na legacy kwĩ maũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũcokera na kwĩ maũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũcokera rĩu nĩ ũkamenyaga nĩ marĩkũ nĩ ciugo irĩkũ njagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩra nĩ mbica irĩkũ njagĩrĩirwo nĩ kuonaga mũtũrĩre wakwa nĩ experience irĩkũ njagĩrĩirwo nĩ kuonaga that one na rĩu ona wacokera maita maingĩ ĩtuĩkaga habit mutugo and a habit is a regular tendency or a practice something that you are used to do. A habit is an established pattern of behavior. Rĩu nĩ kwagĩa na pattern taru praise and worship rĩngĩ nĩ marĩ pattern ya kũina gũkũ they started as an action. That action igithie na mbere igituika habit, character, destiny. Riu ni lifestyle yao. It starts from somewhere. Now when we koguo, then you go to the third one. You start to meditate. Ati ono getemwo thakame undu ucio niguo ngiuma. Ogiuma mahoya. Ogiuma wega. Na kuri angi ono onete wega atia. Meditation yake ni evil. Githomo gikiuma kiega no mathaa macio ri ona ni marorage meditation aikurenda gutonga kana kugia kindu kina you speak that thing every day every time o muthenya taru ni ngigura ngari ya mbere nderire kana gakwa karia kanini tunataka kununua gari riu ko gatu ati mbeca ni gucera icaragio koigaga ni rucio na ni twendaga gwaka nyumba gakiuga twake ya ngorofa no tutiakihotire riu kahoya kanjiria atiriri baba acha tuombe gaikihoya mwathani twahoya uhe baba nyumba ya ngorofa karikia kuhoya gakinjira atiriri hurira fundi fundi ngikera ngoja sina namba yake sahi ndungikera ndukuhura riu ngikera ni ngari turagura we nginya gakihoera irio baba bariki chakula na gari ya baba kahoire miaka iyo nginya nageraga ngaiti ndugikaiguire tha niona walega gukiheri ni ngwiyumiriria twathi gwa cucu wao mahoya nginya cucu akoreta getagwo hope aki Mungu apatie hiyo gari tondu gahoire nginya cukuru kuonderagwo ni mwalimu viki hope arugama awezi acha hiyo gari ya sema meditation ucio ranywa johi gwaku ri muhoere mwaka mugima reka baba yanda ndukanoge meditate upon that mucio wako no koima muhunjia biashara no yako no ikurugama ona hinda riri ya corona
meditate upon that. Aragia ũhoro ũcio no ngumĩra no tũgatobora. Elija rĩrĩa athire kũhoya rĩrĩa itu rĩonekire ta goko ka mũndũ, akĩra mũndũ wake thiĩ ũkarorera kũhana, akiuga gũtirĩ kĩndũ ndĩrona, akĩmwĩra coka, ndiĩ kĩndũ ndĩrona, coka maita mũgwa, akiuga ndĩrona goko. Meditate upon that. Usichoke dada, usichoke, endelea, hiyo boma itasimama, kihiko kiu no gĩkũrũgama tika jina la Yesu. Meditate upon that. And when you meditate, after that now you express. Leu ũgeka maũndũ marĩa wĩciragia, maũndũ marĩa wa receive, nikio thiaga ũguo thiaga, nikio wĩkaga maũndũ macio wĩkaga because you received something. Nikio haranaga ũguo haranaga because you received something. Tikwenda gwaku, you received that attitude, you received it from anywhere. Glory be to God. Turekie. Because of that, leu no mũhaka ũgĩe na valve. Ciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Nyamũ cia kũhinga maĩ. Breki, tuga nĩ ti breki icio. Valves. Andũ arĩa tũtahaga maĩ ona ta rĩu harĩa hena valves ici cija. Mũndũ ahingũragĩra maĩ, wenda matikoimĩrĩ wĩkaga atĩa? Ũkahinga, thiĩ tiguo. Wahinga mũberethi rĩ, maĩ nĩ gũthira. Nĩkĩ gwathiĩ? Rĩu kũrĩ andũ na nĩguo tũkugĩte rũcinĩ, Ngai ndamahete neema ĩyo ya valves. Maĩ mao matihingagwo. Ona kwĩna ũru na kwĩna ageni ndangĩhinga. Niĩ ndiendaga kwĩhitha, niĩ nyendaga kwaria ũhoro wa ma, wa kũmena. Ndũĩ nĩ hinya ũreĩkĩra nĩgetha ũhingũrĩre maĩ. Na noguo nguga rũcinĩ ũngĩcera gwakwa na mũtumia tũtiraiguithania rĩ, na mũcere mũrĩ atatũ rĩ, na mwĩ deacons, mwarĩ wa ithe witũ rĩ, ona nĩ deacons moka rĩ, ithe ndakĩona ũrĩa mena Bibilia na imondo. Karibuni sana, gũkũ nĩ kwa evangelist, na nĩ tũkenagĩra Ngai nĩ ũrĩa atuĩkĩte maũndũ manene, nĩ atũmenyereire na makĩria ma mothe agatũhe thayũ. Niĩ na ndĩ harĩa rĩ, kiugaga ũcio thayũ ũrĩkũ? No nĩ ahingire, nĩ ekĩrire kĩ? Angĩkorwo wĩ Presbyterian, ndũngĩkora andũ a kanitha wa Gathoreki makĩaria ũhoro wa kanitha witũ nawe rĩ, ona ndũngĩkĩra valve. Ũguo moiga nĩguo, ona ta mũthomaga kuo. Kũrĩa gwitũ gũtatirĩ wĩra. Ngai, ĩro ũcio ũngĩ weka valve. Kwaya itũ ĩhana atĩa? Weka valve. Cemania hana atĩa? Weka valve. No one is perfect. It is only God, because He is God. The rest of us, we have limitations. Tutinoiga mehia marekererio, but weka ono koni urakaraga ri, tiga ũkĩrakara hingo cio ngeragia gũthima. Na nĩgetha tũkĩrĩkie valve nĩ ithatũ iro rĩkagĩra, wakĩmenyaga kaneno nĩ ngwĩkĩra haha hathi atĩa. One, reason. Nĩkĩ kĩratũma njĩke ũguo ndĩrenda gwĩka? That reason nĩ gũtũma ũnyihanyihe kĩ? Break. Angĩkorwo nĩ wanyuaga njohi na mũrũguo nĩ aranyua njohi, he maũndũ ũtangĩamba gwĩka, koiga we ona niĩ rĩ, mũtungati ũngĩ atũria atĩ aingatirwo cukuru nĩ kũnyua thigara, nĩ kũgucia thigara, akĩrwo agĩre ithe nake nĩ chain smoker. Akinya rĩ, mwarimũ ndamenyaga, na mwarimũ mathomaga na baba wao, no ndatigĩrĩirie nĩ ambĩrĩrie gwĩka atĩa, tondũ nĩ agĩũkire Nairobi. Mwarimũ akĩnengera ithe rũthanju, akĩmwĩra mũrũguo ndĩramũnyitire ira, na ndĩrenda we wambĩrĩre ũmũhũre nĩgetha ndĩmũcokerere. Atanahũrwo rĩ, mwanake akiuga mwarimũ, atanamba kũhũra rĩ, ndĩrutĩte na thigara ciake.
muthio igire kuma muthi ndikagucia thigara ndangiahotire tondu ndari na valve ndungikania mundu gwika undu munana niguo reka riu we nduri na valve ndingikura ruta 10% na ndirutaga ndiri na valve aiko ndwendanaga ndingikwira wendane so ngai aguteithie wambe ugie na valve follow igire atiriri if I qualify others it is my prayer 1 Corinthians chapter 9 verse 27 as I qualify others I pray hard and I wrestle with my body that I may also qualify dikere ando tuthie iguru na nie ndirathi are you a qualified qualifier do I qualify to preach do I qualify to pray do I qualify to say whatever I'm saying do I qualify do you qualify mimi kama sijatoa fungu la 10 vizuri siwezi ombea sadaka hata nikiambua geragia tu ndugu ngake ule ndaithia tondera menya haha ndahoera I'm not qualified and we have so many people who are qualifying but they are not qualified and that is why the impact cannot be felt gitumi gia gwika undu ucio ni kiriku the consequences should come first consequences ndathi uguo ri guguthia atia ndekona ri guguikara atia those consequences reason that reason na iya mwisho reason independent will uhoro wa kurugama na maguru maku thank God for the high court the court of appeal ni andu acio marangenirie muno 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 hindira maratuaga cira ndunatuo uni na ni andu othe mundu arerirwo athome judgment yake independent will amwe marakiuga ni njega angi marakiuga ni uru na nikio kuona kiama gitu na LCC na ciama ni hau ni agugithikiriria twathi LCC gutikoragwo na independent will ya andu aingi ikoragwo ya andu aigana atatu jaji mundu athomaga maundu make tukaigua ai cirwaga ni uguthia atia ungi nake agathoma ai ucio nake ni aregana ungi agathoma mathomire mundu meciria make magicoka magiuka tuwa consensus nderie mwathani andeithie ingigetwo handu mucemanio ngai andeithagie nie ngoiga uria ndirona kana uria ndiraigua na inyi mukoigua uria mureka atia cema neiga araigua undu munari ni uraigua iro cio nawe heana uria uraigua kana ugitire mucemanio mukireke agicemanie wiki tukihetukie maundu haraka uraigua atia tondu kuigua kuri uraigua niguo gutuma kwaye kure how are you feeling niko ni ndirorio ndi mwana wa kwaya ri ingiuga atiriri twakirwo tuikarage haria mugatuigua gatu iguru hey nayo uraigua hai na kĩoige handũ ha gũikara harĩa igũrũ rĩ nĩ tũheheite haha mbere ona ithuĩ tũikarage ho nĩ tũikarage kũu thutha ĩ tondũ kiugo kiugaga atĩrĩrĩ arĩa me thutha nĩ makarehwo mbere rĩu nĩkũ tũgũikara rĩu tũgoka tuako consensus and the church will grow and you enjoy the diversity of mind you enjoy the diversity of skills. Glory be to God. Tusimame. Mwathani nĩ twagũgatha na twagũkumia. Ngoro ĩyo yaku rĩ ta mĩthuthurie wega. Thamiri yaku rĩ ĩrakwĩra atĩa?
devotion cia maundu maria wendaga kuigua na kwirorera na gwika ni mariku niki gikugucagia ni wega kana ni uru ni atia witikitie tondu witikio waku by faith you'll go very far. By faith Enoch, by faith Abraham, by faith it is by faith that we move. Without faith you cannot please God. Witikio waku wiha intention is matanya maria urenda gwika mwaka ono cio ngiri ni mariku. May God help us. What did you receive that is tormenting your life? Ni maundu mariku wamukirire nginya umuthi ati we riu urageria kuma ndungihota kuma tondu ni warekereirie maingire maria matagirire. Turenda kuhoya for a minute. Undu wothe waingirire ngoro-ini citu ugituma twage guthie kuria twathiaga, ugituma twage gwitikio uria twetikitie, ugituma twage thayu, ugituma twage kirigiriro na hinya, tukwenda kuurega riu in the name of Jesus. In the name of Jesus. Sema nyuma yangu, Mwathani, ngoro eno yakwa we ni umiuwi gukira mundu wothe, ona ni ndimiu wega, na tondu niyo kihumo kia maundu maria mega. Kwi maundu maingirire, ciugo ciaingirire, experience yaingirire, maundu ndanona magituma njage mwihoko na magituma njage gwika uria njaguo ni gwi. Ndakuhoya jehereria undu wothe utagiriire o kuria woimire thiini wa ritwa ria Jesu umeliu. Ngoro yakwa ndiri na giikaro kia mehia, ngoro yakwa ndiri na giikaro kia bitterness, ndiri na giikaro kia greed, ono guta ndiri undu wothe utagiriire ngoro yakwa riu ndiri na riu Mwathani we oturaga muoyo. I want to receive, and now I receive your wisdom, your power, your knowledge, your anointing, your peace, your victory. Hey, glory be to God. Mwathani Ngai uturaga muoyo, oguo niguo tukwenda kuga. Nitwamukira Ngai witu kiria kiagiriire, nitugwikira ngoro-ini citu Mwathani maundu maria makugiririria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We nowe ungihota muthamaki kurathima ngoro citu, na nigetha twikage maundu maria me ngoro citu o maria magiriire. May you deposit your love, your mercy, your favor, your victory in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. God bless you. Thengiũ mũno mũhunjia witũ nĩ gũtũhe kiugo kĩega ũguo na watwarĩria ũhoro wa ngoro, na ndĩrehoka Ngai nĩ egũtũhe ngoro njega na thaka. Ngoro thaka nĩ ĩtũmaga mũndũ athakare ona ũthiũ ũkĩonekaga ko ũtarĩ mũthaka. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa, Ngai atũcenjerie ngoro na nĩgetha tũgĩe ngoro njega na ngoro thaka. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuoya mĩhothi na tũgũtongorio nĩ Elder Gladys. Ni agocwo angikorwo ni ukuhariririe taithi yaku rugama na iguru, na angikorwo still ni uratumite na pay bill ningihoya nayo rugame, na ni kuri angi mokaga weekdays na magaikia mbeca ciao haha onawe rugama. Na mahinda matiri mwena witu tugerie kuhiuhia kanitha reke iturugame nigetha tuhoe. Nawe wina bahasha yaku miambararie na iguru ira Ngai uria urenda agwikire. Kei tuhoe. Awa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no twagucokeria ngatho ringi Mwathani ni undu wa kahinda gaka watuhe, ni twaigua kiugo giaku Ngai,
na nĩ twakinya hĩndĩ ya kũruta mĩhothi itũ mũthamaki mwega, nĩ tondũ ũguo nĩguo twathĩte tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku Ngai tũkage twĩna kĩndũ mũthamaki mwega. Ndungata ici ciaku Mwathani nĩ cihonete kiugo gĩaku Ngai, na magoka na 10% ya kĩrĩa marathimĩte nakĩo Mwathani. Twahoya tuĩke wa kũmarathima, tuĩke wa kũmeka wega Ngai, njĩra-inĩ ciao ciothe Mwathani matongoragie no mamenyagĩrĩre. Mwathani kũrĩa marutaga wĩra twahoya double portion Mwathani. Jehova Ngai twahoya na promotion thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ through giving Mwathani nĩ tũhutagia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku Ngai. Meke wega Mwathani na mathiĩ na mbere na kũmenya ũhoro wa kũheana. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani tũraheana nĩ tũhutagia ngoro yaku. Nĩ twagĩgũtĩa mũno na nĩ twauga nĩ wega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. No mũrehe bahasha cianyu haha. Praise and worship. Praise and worship. Mtupatie wimbo.
mwathani agocoro ringi umuthi ni muthenya wa Musamaria board na nitwamwirite last week mutu support otogwo murona wa brothers mokite haha hindira mwaturathima na indo cianyu nituhotaga gukinyira these souls mugimarora uguo mwirwo marari chokora ndungitikia no riri uria Ngai amahete muthenya wa umuthi Ngai ni amacenjeirie ritwa. Bwana asifiwe. Na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twamona na gũkũ nja tũmetaga chokora ona tũkamorĩra na nĩguo ngwĩraga andũ first service he hĩndĩ Ngai ĩrĩga kũnjĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtarateithia andũ aya rĩ mwĩciragia mateithagio no. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa Ngai anjũririe na kumanagia na hĩndĩ ĩyo ngĩra Ngai reke mwathani ndute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe. Ke tũtige kũruta wĩra ũrĩa tũronekana nĩ tondũ kiugo kĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathiũ ũrĩa ũrekana guoko gũkũ gũtikamenye. Moko mau nĩ majirani no guoko gũkũ gũtiagĩrĩire kũmenya gũkũ kũngĩ ũrĩa kũreka. Reke twĩkage maũndũ ma hitho nake Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩ arĩtũririkanaga. Jana tulikuwa tumeenda Bedside Children's Home na ciana icio reke ndĩmwĩre tũracionire ũthiaga rĩmwe ũkaigua kũrĩrĩra Ngai ũkaigua ruo rũnene nĩ tondũ no wende kũmahingĩria mahitaji mao mothe no ndũngĩhota. No nĩ tũngĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ tafadhali ni mũtũnyitĩrĩre na nĩgetha tũhote gũkinyĩra andũ acio othe Ngai arenda tũmakinyĩre. A true gospel na nĩngũcokera rĩngĩ nĩrĩa hutagia ngoro cia andũ aya na nĩngũcokeria ngatho our chairman nĩ tondũ kanitha-inĩ ũyũ nĩ twĩtĩkĩrĩtio gũkinyĩra ngoro-inĩ icio na nĩkĩo twĩtagwo oasis of love nĩ tondũ nĩ tuonanĩtie wendo mũnene nĩ tondũ na indo iria tũrathiĩ nacio nyingĩ ciacio nĩ iria mũtũhete. Nĩngĩhoya angĩkorwo nĩ ũrĩkoragwo na mĩtu ĩtatũ piũ na no ũrathime andũ ta aya nayo marategemea andũ a kũmateithia nĩngĩhoya ũgokaga nacio ũkanengera mĩguĩ wacitiga harĩa nĩ tũkũhota gũcitwara kũrĩa ciagĩrĩire. Na reke ndĩmwĩre try God and see ũrĩa Ngai ekaga. Bwana asifiwe. Arauga tũmũgerie na tuone kana ndekũhingũra irathimo. Our MC karibu tũgũthiĩ na ihenya mũno kwoguo tũtikũmũiga mũtũhe ndagĩka nini na nĩgetha tũrĩkie na nĩ tũĩ Ngai no ekũmũrathima. Karibu sana Wamiruke. God bless. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo kanitha. Ngai witũ anenehe a Kristo. Amen. Nĩngwenda kũgoca Ngai ũyũ tũraga muoyo mũno nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjĩtĩra muoyo. Kũhonoka to ũguo nĩ njĩraga andũ rĩrĩa ndagĩa na mweke we are so special. Ithuĩ tũrĩ indo cia goro arĩa tugaga nĩ tũhonokete na indo njega ingĩhũthĩka na indo cia goro na cia bata na kũhonoka gwitũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia nĩ gũgatũkinyia matu-inĩ. Gĩtagwo Irimũ wa Marũkĩ nĩ hetwo wĩra nĩ Musamaria board nĩgetha tũgoce Ngai nao thĩinĩ wa wĩheani witũ. Tatiganjaria ciugo nyinyi mũno ũhoro wa kwĩheana. Kwĩheana nĩ gwĩtindĩkĩrĩria kũrathimwo. We akorwo ugaga kũrathimwo gũka goro ũguo cancel. Kegwe ngerekano njega ũkũ understand nĩ watonya thĩinĩ wa ngari na wakuo nĩ Elder Gladys. Rĩu no wagĩrĩire nĩ kwĩra ũngĩ thengio. Nĩ mũkuo kana nĩ mũkuani? Nĩ mũkuo. Oige thengio. Mũgwĩte tuothe. Elder Gladys nĩ agĩrĩire nĩ kwĩra mũkui ũyũ wakuo thengio mũno. Why? Tondũ rĩrĩ nĩ amũhe mweke wa kũrathimwo. Atangĩamũhe mweke wa kũrathimwo rĩ no ngangĩakĩrwo rathimwo. Nake mũkuu agĩrĩire nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ Elder Gladys Ngai witũ ndagĩkũrathime automatically the blessings come. Rĩu thĩna witũ nĩ kũremwo gwĩtindĩkĩrĩria kĩ? Irathimo-inĩ cia Ngai. Let me tell you, akorwo nĩ mũgũthikagĩrĩria mahoya haha metwo na ciugo cia mũhunjia cia mera atĩrĩrĩ mũhote gwĩkuĩra mathĩna marĩkũ? Mũhote kũhoyaga ona mũtigacoke kũhoya mahoerwo ũguo. Who knows? Ta ũkorwo next year tũtikaheo mweke ũyũ.
Mutirikei andu a Ngai twetharire. Riu wira witu ni gwitharira faster tondu ngoro ciao aria tutari thiini wa Musamaria board megutigwo makiuga matigutwira thengio rithu tukumera thengio ni gutuhe mweke wa kwirathimirwo ni Ngai nao magitwira rathimwo haha hatiri undu ungi ni twihuririe kurathimwo rekei turorie ngoro citu ibeti-ini muhunjia twira ngoro ciatonya gibeti-ini ri no kurora kana riu ni gwika mathabu mega kou kwina igana kwina meri kwina matatu mathabu we maku meke kuringana na uria twerwo kuringana na uria ukugaya ri kabica kau ni ukahurite ngwamba gwita Musamaria members nigetha moke tugoce Ngai na mbeca turute kuruta Gisamaria na Ngai witu ni eguturathima. Musamaria members hiyo hai ni tondu wa Ngai. Musamaria members matongoretio ni Elder Gladys mehariirie wega na ona ria matonyora umuthi bado no Musamaria members na mundu uraigua tangituika Musamaria ni okioroha tutuike a Samaria ni undu wa tungata uyu wa andu aria Ngai etete matungatwo. Mere Modia already ni atumete ngirinya thiini wa M-Pesa. Rose